Ate onawe ugaga iguru nirikirire mundu aitwa kwa yana unitire komaka nemukiriro gyaku nigikinyuru nyamarika gwaku kamukira. Hallelujah. Wow. Nyimbo nyingĩ nĩngoragwo njũĩ kĩhugo kimu. No kĩrĩa mũngenagia rĩ nĩ nginya kũmenya ona tarĩu barũthi thikũ ici nĩamenyete scripture no ndoĩcia andũ tũrarĩ nake akuti scripture no ndoĩcia no nĩ areteteire nawe araugire atĩrĩrĩ biũ nĩ mũĩ ithuĩ twarĩ na maina marĩa ndĩ nĩ tũĩ maandĩko mahĩtia maitũ niĩ nĩngwenda kugĩra hard disclaimer akorwo ndũĩ akuga ndũĩ niĩ atia kũnjigagĩrĩria ho ũngĩkani na andũ a ground rĩ maitho ũrĩkũ ũngĩkani na andũ a ground rĩ maita maingĩ ũrĩgwetaga ũgatiga andũ magĩkuotineha rĩu thĩna nĩ ũrĩthiĩ uge handũ andũ mathiĩ gũthoma makoretio ho. Maisana kwa sawa kwa chonjo sana kwa kuimba. Wow. Sana. Maisana. No should we get the sun yake by the way. Mamu wanyu. Aya. Ukama kama unakuwa mamu wanyu aguria smartphone. Tikireri yakagurwo na mzaa smartphone. Na ikira YouTube wa ucarie. Ndamugurire ndahura ngikore muteja ndamuria ya thimu yake ya hore gathire mwaki. Tauririe kigara bora gwakia. Ateheka namba wanjirite mundu ekagira ii. Ni ndagethire ngikaga. Ndekira. Anyway, how are you doing? Good evening and good morning. Haria hothe ratomokera. Kenya ne good evening, Gulf ne good evening, parts of Europe ne good evening, na kuria Ngeretha na kuria kwa muthungu. By the way, no good morning. Ungirwo mathaa ma Australia no komaka. Yeah. Tauria Australia nĩ thaa cigana thaa ici? Wenda Australia nĩ thaa cigana kwanyu thaa ici? Andũ a kũrĩa Europe, andũ Europe rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo kũrĩa Sweden, Germany, kwĩna kĩndũ Sweden, Germany, Swaziland, and we have UK. Wait, the UK. Unaona Britain yote. You know Britain imeshika London, imeshika Scotland, imeshika Ireland. Turali uhoro wa Europe. Oh. So Europe nyitete konako. Germany, hena Sweden, hena passport kuma passport wanu guthi uginya passport na ni. Yothe ndeci ikuria. I don't know, ndeci UK ri. You know, ndeci UK bado Europe to passport 4 no ni megutwira to ni ndeci kuma passport wanu hari uguo. I think nginya passport 6. You know, there is a Great Britain. Na ni kuri Asia na ni kuri Europe. Anyway, andũ a Asia rĩu nĩa Mr. Maina. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ arĩ mũthomu mũno atiganĩtwo tũmũhũthagĩra. Kĩo agataũka kwĩ baratha-inĩ ũkaigua to. Nĩ atene kwa wĩra mwega wa thirikari gĩthiĩ na escort. Mũthuri ũyũ nĩ mũthomu nĩ tũtahũthagĩra gĩthomo gĩake wega. Nona nginya Scotland. Nginya Scotland ĩkĩrĩ Europe. Scotland? Europe. Na menya Scotland rĩ Great Britain. Then mona Britain ndikire Europe basi. To ndikire Britain ndiko Asia hiyo. Ndio siku. Ndio siku. Ndio siku. Awasomi. Of degree of coronavirus. Juria kule miguda maguta mutukira ri. Daktari. Anatuonaga shamba sana. We andũ a Ngai mũrĩega nĩ mũtuonagia pastor Rido no nĩ tũkenagia twendete company yake mũno. Amen. Tondũ tũtikora no tũria nĩ kwenda ati arĩa andũ angĩ mendaga gũtũte gũkũ Malindi rĩ tũkorwo twĩ sawa tũkorwo twĩ sawa. Ũrenda kwĩra andũ atĩ Leo kare ya mari ndeke ngui. Nona tiga nĩ wĩra. Kuku nĩ kũndũ mũndũ acoka atũre. Wamboe ko gathi na hau iria-inĩ.
Uko na idia wega. By the way, mimi mako therapy. Kile ujue niliambiwa sio vizuri ukaenda kule kwa bahari, manake bahari ina wenyewe. Kegwire. Mai mako therapy njega muno. Unaona utaguthambira. Hende uracuthiria mai uguo ri. Ni matumaga nginya hakisha mundu relax. Na nikiona muthungu maita maingi na thiku relax ndariri. Athi one mai akome gatandaini uguo. No ohorere tu hau. Ngwa kuona mai uguo. Akaigua aiganira. Na hura one ka breeze uguo akomete hau. Ka breeze kau kega uguo. Wow. Nitwerwo UK ni thaa 9 cia muthenya. Kuria Gulf ni thinacara cia hwaini. UK ye Europe ni to confirmero ni Frisia. Okay. Na no tuthiete wega muno makiria Greece ona ye Europe. Ya Australia ni thacigana. Australia gwicire megutwira mathamba mwe ma Europe ni tutwaranaga no kwi I think twatugentera 2 hours 1 hour uguo. But Australia in Europe. Australia ndirona ta Europe ni cieko Asia. Ekiria. Andu age toro ikonyune thacigana. Ai. Anyway. Tajiri yetele by the way. They all there. Miaka iko wale the same. They all there. Asa todo riri. Ndira kulete riri. They all the hard yaro mari. 2022. Asa. Iduothe. Asa. Tau Ethiopia 2015. Ethiopia 2015. Ethiopia 2015. Rais tuna Ethiopia ni 2015. Ethiopia 2015. Ona 2015 ila kinyiria gamoni akenda kiambiriria na hau. Ati mweri wa kenda. Kendo 3 weeks. Eni. Ethiopia 2015. Akere gwa happy new year. 2015. Happy new year 2015. Jamani, tajiri maundu mage akora ndeci akora ndiui. We, kama tiuthagira calendar itu. Ni njuete yo. Ni haria oi maundu ma ground, no ithuĩ tũĩ maundu ma kĩroho. Na maundu maria meka rĩu thaa ici twari na thaa ici. Ethiopia nĩ hĩndĩ mara celebrate marugire a new year ya 2015. Rĩu tukirwo Nepal ni 2076. 76. 2076. Koguo nĩ tuge atiriri. Haya. 2076. Aciarirwo Kenya. 19 nĩ tuge 80. Yeah. Ajoka githie Nepal. Kaigana rĩ kĩndũ. Taruta yo na agĩkua. 2076. Wanatigana Nepal. Kurose ha Ethiopia. Uko wi 2015. Irugirwo anyihie miaka. Bethebere. Dresi ndo cire tondu gahe ndio kanura gutheka nĩ kebazura gwetire. No ni tura discuss ile kaundu kau. Tondu tukaruga ndari gwatire ni ngoragwo njui mareke ngwira wa mbere ya. Arariri horo wa riri. Kalenda ya Yahudi. Kalenda ya Yahudi teno itu. Ni mareke ngwire ni ndiroya atiriri. 2022 the Aca nĩguo hana aca rĩu rĩ tũrĩ hau Miss Beth nĩ amũgeithia ariga mwĩhoko nĩ thaa 11 na 11 mwĩhoko ke gũkũ Miss Beth geithĩka mũno makĩrĩtwo geithĩka Miss Beth akorwo ũkĩrĩ gũkũ Miss Beth rĩ ndũcerere mathi andũ kũrĩa ofici by the way inyuĩ ingĩkenda kuona Miss Beth by the way no twende Nino nyara kuona Miss Beth. By the goria ri wathie matu-ini ri nuke nu iriagirie kwenda gukona. Miss Beth. Asa ndi gukuthi ego matu-ini. Niki ureciriri to tagathi. Niki ureciriri to tagathi. Ndoge jurigo twemeta boire baruthi. Ndoge jurigo twemeta boire. Ni tharu kienda kwamba gucemania na Judas tuikare thi turie story. Tigana ndo cetane. Tikiriria. Ni kindu ikarathi na Judas turie story. Nyembe menye atiriri. Purpose yake ya guciarwa yari ki? Purpose yake ya guciarwa yari ya koro ya Jesu. Tuikare nake uguo ndi mutari kionete turutiga Jesu akuire. Maundu mamwe tura enjoy tha ici ri tutigira enjoy. Tondu Jesu aciarirwo nigetha akue. Na nikio onire atiriri. Mundu Jesu ariekia gutwikana ri. Biblia yuga ngiona makaburi ma atheru makirio kama thiete Jerusalemu njeru. Jesu agicoka agikoroka kwa ngoma crusade ya thiko cigana? Ithatu. No wa mbere kuhonoka. Ya kwa dio. Mana kuwa ni saitani. No wa mbere kuhonoka kuria. Ni tuge atiriri. Aikoro ya oguo. Na gutikahanike oguo. Woho Cimorateva. Na ndina milioni igana rimwe ingikuruta. Nginye kuri Cimorateva no inge ungiamba no ungiamba kwera andu ni anjui.
ate togeke ndauga atiriri turi atatu uguo na twina kadiru ka milioni ta 500 uguo gathi uguo Mr Maina ekore Shimoratewa tuthi tuingire kana nyingire kana baruthi ingire kuu thiini Shimoratewa no wa mbere kwira andu mundu ria ndi muwi na Maina no ngiona honokio wake iguru ria andu acio meri Shimoratewa no tengerera Mr Maina baruthi kana ne baruthi tengerera Mr Maina so Judas ri Jesu athi kuria ri athie akora Judas kuria ri no wa mbere kuhonoka Judas akiuga uria ni njui ndamwendire thendi 30 Judas na no amye mundu akwathia akwendio ni ngoma hau kwehokera gigi aku ngoma gutinageria plot yaku hau hindi atugaga mundu ahonoka ciarera ri kioke ground hanini ri na argument ri iguite handu mundu akiuga ati gutire mundu muhonoku kuhonoka kwa mundu gukamenyekana ariuka na nwero UK ndire Europe nwanyita nireheririo thini wa Europe January 2020 at left Europe kai ina thema undu the UK left Europe 31st January 2020 you are no group we left ago we okay haya ndakiguo horo nimireza taka kuona mutumia wa Roti mwire uyu urenda kuona mutumia wa Roti ni Moras muthina ke Israel haya aturaga hau eke higa gya cumbi up to date o haria ehugurire nginya umuthi uyu riu tau njori tau nituge ni tabarata eno riu no kuhigwo hahingirwo riu no kwa hake ona kaburi ka Jesu akire kuigirwo kairige pare kidai batu acho no maruma turathie kuona kuria Israel ha mundu ngienda kuona ri mundu gwitwo Ibrahimu to ni njitagwo Isaac no nyende kumuria atiriri kana ni kiongeragira mathina maingi uguo tondu enda kuni sacrifice na mandiko-ini no ramia thina ndwari wa Ibrahimu thina wari wa Ngai no aciririe ati athikire Ngai sacrifice mwana wake gwathikira Ngai ni kindu gitagwo decision making ndona tariu he muthuru aturaga na Mr Maina atiritwe nawe ati arutaga sadaka ndagatigwo gitine wika kuo ndarutaga sadaka nigetha arathimwo na ndarutaga sadaka ni undu wa gutia Ngai na ndarutaga sadaka ni tondu uguo niguo Ngai augite aruta tondu ni aruta ndagutwa gitine wika so Ngai kire atirite ni riri ni kiuga atiriri ati I the Lord yakwamba obedient is better than a sacrifice. Ngai ndaroraga sacrifice ya waruta aroraga obedient. Muthenya na twari nawe ri twatikana nawe Wednesday ri haria nasira ri gate B ri mutumia aragoria nyumba hau makijira muthuri wake makija atiriri ndende pastor Ngaruiya ngimera akije ndona uma kwa farothi please ukotowere ngimera riu ri handu ngwenda kuguthuka ina ndina ihenya akija aca niwe tukubataraga ngimera atiri ona ti muthenya ucio ndirarika kurari ni rucini ruu ndathie anjirire atiriri ndiendo tubundithio horo wa dedication of the house tondu ithuĩ twageririe kũgĩa na mũciĩ witũ mĩaka 55 mĩaka 25 mĩthiru na tũtirĩ twegwatĩra ũyũ nĩ mũro witũ wa mbere nĩ tũkwenda kũmenya sheria ya Ngai ngĩmathomera thĩinĩ wa Leviticus ndamathomera thĩinĩ wa Leviticus na ũrĩa sheria ya dedication yarĩtio rĩ manjĩrire pastor ndũkũ-dedicate nyũmba ũmũthĩ ĩgatwĩte mũcemanio tondũ nĩ ithako tuma narĩo kwĩ Ngai tondũ Ngai ndaroraga kĩrĩa waheana Ngai ndari na bata na mwana wa Ibrahim tondu ona ndarĩire nyama ciake Ngai enda kuona obedient to Abraham rĩu kĩrĩkĩo Ngai endaga obedient to Abraham na rĩu igongona rĩtirĩ rĩarega kũrutwo wanyita ũguo koguo Isaac ndangĩaregire kũrutwo koguo mũndũ ndakanauge atĩ mbeca nĩ ciagwa ngari-inĩ Ngai ndakwenda arute ũmũthĩ igongona rĩtirĩ rĩatikĩra kwaga kũrutwo kĩrĩa andũ mekaga Biblia yuga I the Lord honor auga obedient is better than a sacrifice so abotige kũrora sacrifice ĩrĩa ũraruta rora kana nĩ wa obey Nikio Biblia yuga thĩinĩ wa Isaiah 1 from verse 19 if you are willing and obedient you shall eat the best of the land nĩkĩ gĩtũma andũ matikarathimwo nĩ icunjĩ cia 10 tondũ maheaga tarĩ by the way they give by the way harĩa maiguĩra kiugo reke tũrute magacokera kĩrĩa no nginya roga obedient nĩ wathika ũguo kiugo kiuga nĩ weka ũguo na nĩkĩo gĩatũmire igongona rĩu rĩrutwo
Okay. Uyu ni mami. Wow. Daudi. Muthenya wa umuthi tuoka kuhunjiria Malindi tondu studio citu cia Nairobi nitwambire guciga on hold umuthi tuciga on hold muthenya wa Friday. Umuthi turenda kumurika horo wingi niki Ngai endaga. Na giki ni kiuria kinene mundu agirire kwiyuria thini wa muturire wake tondu andu maturaga mariraga makiuria atiriri Ngai ukandathima ri Ngai ukahe mutumia ri gukira andu meka toroni thaa ici turari nawe na me Heaven's Gate makihoya Ngai amahe muthuri me kuria gaf matumite magongona maingi muno guku Kenya na matito anomenya kiria mamakagia matitumagira ahunjia aria arugamu wega menda gutumira NIKII kuna siri ndani ya nduma na ndinauga muhunjia cio ugo ndauga uremo ucio ugaga no riu ri kiria Ngai aroraga ri he kiria Ngai ethaga gukira kiu uretha gukira excuses icio ciothe wina cio muturire-ini waku na niho ngwenda umuthi tondu twina scripture igiri ithatu tukurora ri ni ngwenda turore ibuku ria Exodus hindi Ngai arenda kwira mundu etagwo Musa ndenda uthi ukarute family ya nyuko boini tondu farothi kuri mundu iraga kuri andu Ngai eraga farothi we niwe ndamura urute family ya nyuthina ine na maithori-ini ukambia excuses ukambia ngano iya Ngai atarenda iguru ria muturire waku na ni wega iguru ria maundu mothe mundu wa Ngai nigetha uthereme nigetha ugacire nigetha uthi na mbere he maundu wagirire kumenya niki Ngai arenda kana niki Ngai endaga thiini waku tondu maundu maria wiciagia timo Ngai endaga maundu maria utaranagia timo Ngai na arora maundu macio manene taru kwi mundu rauga atiriri ati Ngai ndeithia ndungane tatumia aria magite njira cia kuinuka kwao ala bokite na huiro na mugogoteni Nairobi ni monire ni monire president nigociria tondu riri busy no ndia kwira kone na tikomathekera mathania anjiguire tha andu acio ri kiria maretha tikio Ngai arenda tondu omenda kuona muthamaki no njira iria magerire ri tio mangimuona na moka maundu macio mothe maikarite gwathuranirwo ri ndeci ni hindi ya Kasarani ni hindi ya Kasarani mweri 12 rari horo mweri 12 September na riu twatigaria thiku nini tuingire October ona ni rucio no kioneki kiao gitina kinyanira ni moka maguru kuma Osogoi na ni moka Nairobi tondu kiria mabataraga uria Ngai endaga meke tiguo mekire mwathani Ngai agocio na andu aingi maritohagia maundu makauma njira-ini cia Ngai tondu Ngai ndakuragia maundu macio mothe uramuhe excuses macio urauga ni ndenda Godfather macio urenda kuga ati ni urenda kuigwa mugambo macio mothe urenda kwira Ngai ndenda kumenya uria wendaga nani Ngai Biblia yuga thiini wa Jeremia 1 kurutia mwari wa 5 before I formed you I knew you itana kumba ni ndakumenyire fareno itana kirora itana thondekwo ri Ngai ni akui na haguka guikara haha ri this is not a breaking news ona andu aria othe menja wa bururi ati ti breaking news he Ngai na ti breaking news iguru ya maundu macio mothe maundu maya mari mabange o thitanobo maundu maya mari mandike ona thino etanobo kiria kiariho ni haria waremirwo ni kumenya ni ati ugwika kumenya kiria Ngai endaga riu we kiria wikaga urugamagira njira cia mundu urugamagira njira cia andu mundu maratwirithia atiriri ati etereire brother yake ahikanie nigetha amenye uria kahikania brother yake akiuma Nairobi akiya akiurira Mombasa orira Mombasa agikara after miaka 15 ri nigokire na mutumia brother uyu nake aturite miaka 15 acereirwo 15 years akirigwo uria gwika agikinya akiuga atiriri riu nie kiria gwika ri tondu ndihota kuiya indo ici my brother ire ri nguiya uki gwa Kamoni na andu a miharate matikauge gwa Kamoni nuko ngi gwa Kamoni ne no uka uingira gwitu muci au ethiora-ini makiuga no tuthuire uki kundu kuriku nigetha twatengerio na ithu ture na nie ngacoka na mutumia ta my brother aragerirwo guku na miaka 66 atari mutumia atari ciana na tumuteithagia na mutu hau tondu kiria we ethaga tikio Ngai ethaga
no mothe nikio twenda kurora Ngai akira Musa riu ni ndenda okere okahonokia ciana cia Israeli. Musa akira Ngai ni owe wega ndie kwaria ni owe wega ni ndoraganire ni owe wega ati naumite Misiri iyo no ria ndatigire ndeka andu acio manyona no manjuragire kuri andu Ngai eraga ni ihinda riaku makambia excuses Ngai atarenda bataracio makambia kwira Ngai ha ni ndekiriona. By the way, Biblia yuga atiriri in the book of Isaiah chapter 43 from verse 18-19 yuga remember ye not the former things. Tiga kuririkana maria mahetukite, tiga kuririkana maria wahetukiire ni tondu Ngai ni areka undu mweru na arawika oro riu. Yuga kira Ngai endaga Ngai ndarenda excuses. Ngai ndarenda atiriri Ngai arenda gukwira atiriri ati baruthi ndarenda gukuhe studio ukambi kuga atiriri Ngai mwathani ni ukuririkana uria ndendagia matumbi kuria Mwiki 12 magathuka ngecokeria ngatho mbembe haria Santoni guikurukana haria turari karuini. You have all those excuses. Ngai ti excuses icio ciothe ndaga. Ngai Musa akiambi kwira Ngai akira Ngai you know wa mbere ndike gugumizi wa mbere ni we family ria njiaritwo matire mbere kana thutha wa keri ni nginya kuria njikaraga njigitwo ni baba wa mutumia wakwa ndiga ndo rathigo ikara kwa mutumia ukona nginya sister ciake ro irathiruka nyumba ni ta iroria ni wani na kuco ni thiini wa nyumba wa kondu wako makwa mutumia kana gwa kazi ni yaku handu hetwo kurara ukona hindi ingi woka ria waceragirwo weragwo tigai gukiria mugeni no ri wokiragio thina cako renda kwarwo itambaya. Riu Musa akiriagira Ngai mwathani kuria urenda kunduma haria ndi ni ndoraganire mathina makwa ni mwendio kwaria wega ni ni kilomita cigana makiria ya mothe ri njigitwo no ni njothero kuria hikanitie na ndio Ngai aramwira atiriri uma utongoria andu akwa mathi makegwatira igai. Imagine ukirwo kahe andu migunda no heto gukoma kwa mutumia ni ndorore undu ucio no riri iguria maundu maya mothe ri Ngai ndarenda umarore Ngai ndarenda oane ukomete kwa mutumia Ngai ndarenda kumenyeka ni utondoiraga Ngai ndarenda kumenya kiria we urauga. Ngai orithie Musa kiugo kimwe amuririe atia Mr. Baina Ngai orithie Musa atia amuririe atia Nyari atungatiri athuri a kanitha aria njokire na associate pastors Ngai eria Musa atia ni era Musa atiriri okira utwari andu makegwatire na makegaire kire gikeo. Musa akira Ngai ni uwi wa mbere ni ndondoiraga wa keri ni ndatigire ndoragana wa gatatu uranjira Ngai andu migunda kana ngamahe igai kana ngatume magacire no kuri uranjira kou ni heto kiraro kwa mutumia amwiri ne gutwarana nake ti wa mwiri Ngai ona ndari na macio mothe Ngai ndari na thina gutwarana nawe baruthi reke ngwire Mr. Maina Ngai ndari na thina gutwarana nawe ona nyu murathi Israel Ngai ndari na thina kumutwara Israel ndari na thina kuingira na nywe ndege no he kindu arabatara na kiu ni kirire Musa Ngai ndendaga excuses cia Musa ndendaga kumenya kana heto kiraro kwa mutumia ndendaga kumenya kana ni atondoiraga ndendaga kumenya kana ni ahirie tene. By the way Ngai auga akurekera ariganagirwo kana nginya ni uri wehia na nikio kwiraga thiini wa Isaiah 43 kurutia mwari wa 18-19 you are remember ye not the former things neither consider things of old behold God is doing a new thing. Ni andu maturaga na bairo cia kunguru Ngai ndatwirie bairo cia kunguru ona andu aria mathiaga kuhoya mbere ya Ngai ona nikio mahoya mao maikaraga kidogo ndio kana rwakora go akahuthire tata witu uyu akahoya mwathani ne tuoka mbere yaku onie githegethege tuho mutheri oro kunguru thi nie hana curu tari cukari kana nduvia ya nyina wa kabiru. Yani waigwa mahoya maria ona Ngai ri akarigwo mundu uyu ri ona ingimuthira atia angikoo ni githegethege tondu Ngai ndari na bata na kuwo thegethege waku hana. Musa orio ni Ngai akiru ndindo tongoria andu aya makegwatire na makegaire bururi uria wi wao umaingirie thiini wa irathimo-ini ciao. We ni we Ngai arenda utware family yanyu thiini wa kirathimo-ini kiao no kiria wiho ni excuses. Ngai oria Musa akira Musa ukira
Musa akĩambia excuses ahe Ngai excuses Ngai amũririe atĩa okay wena kĩo hallelujah okay tu to God be the glory mũhunjia kanitha thĩinĩ amũririe nĩkĩ wĩna kĩo tondũ Ngai endaga ikinya rĩa mbere endaga ũtue itua endaga gũkũhũthĩra ũguo hana ti maũndũ macio ũrengĩrĩra ti God Father ti mbeca ti marĩtwa manene atumia acio nonire atumia acio rĩ ngwĩciria ona nĩ andũ maramaiguĩra tha tondũ angĩ matigĩte athuri angĩ matigĩte ciana no korwo nĩ mamenyire nĩkĩ ingĩka Ngai angĩamaheire ũbori ũmwe maine karwĩmbo kamwe tu mauge iria ciainagĩrwo Moi no Moi ainagĩrwo agokĩrĩria gĩtĩ kĩa ũnene agathiĩ kũdansa na ciana na ndirauga kũgucia mũgogoteni kuma Sogoi nginya Nairobi nĩ ũru no Ngai ũguo tiguo arenda ũguo ũreciria atĩ nĩgetha akũrathime nĩgetha akwambararie nĩgetha akũhotanĩre nĩgetha ũgĩe na mũciĩ nĩgetha ũgĩe na kĩhiko nĩgetha ũthiĩ na ũtonga Ngai arenda ũtue itua ũmũthĩ nĩkĩ wĩna kĩo ũmũthĩ na kĩu nĩkĩo Ngai aroraga Ngai ndaroraga saving yaku Ngai ndaroraga indo iria wĩnacio Ngai ndaroraga taito ĩrĩa wĩnayo mũndũ wa Ngai na nĩkĩo ndoka gũkwĩra ũmũthĩ ndũkananyararwo nĩ andũ wĩnyarare ndũkanarumwo nĩ andũ wĩrume ndũkanateo nĩ andũ wĩte na ndũkaneringithanie na andũ ũrĩa mahana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we wĩ kĩrathimo maitho-inĩ ma Ngai na kĩrĩa Ngai arenda nĩ ũtue matua kĩrĩa wĩnakĩo wambĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen hana andũ a Ngai morĩire njĩra tondũ andũ a Ngai makaga makambia kũgĩa na excuses nĩ ũkũmenya rĩu marenda ũkerwo ũgũtuĩka mũthuri wa kanitha kambe kugadia gũthoma Bible nĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kĩrabu na ndinauga okay ũnyite wega ndinauga andũ makĩige kĩrabu na makĩhunjagia kanitha no na Paulo ũrĩa mũnyariri wa kanitha Ngai amuoya harĩa mũnyitire Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 13 kũruta mweri ĩmwe he was a young believer akĩingĩra kĩũngano-inĩ gĩa theru handũ merigĩrĩirie kũrĩa irio makĩhoyaga Roho Mũtheru akĩaria hau akiuga nyamũrĩrai Saũlũ ona ndacenjetie rĩtwa nyamũrĩrai Saũlũ na Baranaba koguo Ngai ndarorire maũndũ macio ũramũhe excuses Ngai ndarathikĩrĩria maũndũ macio mothe ũramwĩra Ngai ndarenda kũmenya atĩ we angĩkorwo nĩ wamũrĩte kaĩ Daudi rĩ eririe Daudi agĩthiĩ kũraga Goliath agĩrĩri kũheo kĩ iratũ cia cuma akĩheo kũgeria kũneo nguo cia Saũlũ ikĩmũrema ciothe akĩneo itimũ rĩa Saũlũ akiuga no niĩ hũthagĩra gĩtagwo atĩa kĩgũtha na mahiga marũ Ngai abataraga agĩkũingĩria tuya revo menya kĩrĩa Ngai arabatara kũrĩ we wa mbere nĩ gũtua itua na hũthagĩra na kĩu wĩna kĩo ndahũthĩria indo cia Saũlũ ahũthĩria tũhiga twa rũĩ na tũtwĩrĩ wĩ harĩa ti mũthomu we nĩ wĩ Ngai ndirĩ mũthomu wĩra ũcio ingĩwona atĩa nĩ kũrĩ andũ matũraga atĩrĩrĩ mũthuri ũmwe maretwo itũ nawe rĩ ambĩrĩirie wĩra o ũguo agĩũka kwendia ngari no rĩrĩa atuire itua ũguo nĩ akwambĩrĩria wĩra ũngĩ rĩ andũ arĩa mamũthikagĩrĩria na ũrĩa yoyaga rĩ ona gatehĩngĩca makĩambe kuga nĩ ũrimũ athiĩ kũgeria wĩra atoĩ athiĩ kũingĩra gĩthaka kũndũ atoĩ tũkũmuona harĩa gũkinya reke ngwĩre hĩndĩ yothe areciria mĩgũnda nĩ ngari Kali bahari ya tatu ground hiyo. Neno Mungu ni upanga ukataa kuwili. Bwana apokee sifa sana. Na nĩ handa mwĩra andũ a Ngai. Imagine Ngai we nĩ warenda kũhũthĩra na arenda ũtue matua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarenda excuses icio ciothe wĩnacio. Ndarenda wambi kuga reke thiĩ Qatar. Ona rĩngĩ to nginya ũthiĩ Qatar. To nginya ũgere njĩra icio ciothe. Ndĩna ũira wa rĩrĩ na nĩngũkuonia haha twaikaranga mũirĩtu wa gwitũ kanitha ũrathire Germany. Ndiagĩthire kuga kanitha-inĩ atĩrĩrĩ nĩ ndohora andũ mathiĩ mabũrũri ma nanja. Mwarĩ wa ithe witũ ũmwe rĩ na nĩ njũrĩ atũthikĩrĩria rĩ ona ndarĩ igego rĩrĩ rĩa thĩ. Athi akĩnjia woi mũhunjia akĩndũmĩra nyamũ akĩnjia nĩ ciaregwo last week but 2 akĩnjia indo nĩ ciaregwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai ndaroraga maũndũ macio mũrarora akĩnjia document iria etio ndangĩciona ngĩmwĩra atĩrĩrĩ don't think about the document Ngai akwĩra matua macio ũrakinyia magũthiĩ US macio nĩmo Ngai aragũtĩa
Tondu Biblia yuga I the Lord honor the decision of men. Ngai atiaga itua riria uratua. Ikinya ria mbere riria urakinya riu nirio Ngai atiaga. Tha icio ngiuga wa ici ni thimu. Reke njoe thimu yaku. Na ndugathekere ino yakwa. Ni njira na ndamiga undu ni maramenya ni kaopo. Bwana apokee sifa sana. Matua maya hari ni ithuĩ twatuire guthi kugura thimu. We ugethi ukigura ino. Na nwana nginya quality ya bica yake. Bwana apokee sifa sana. Na ningi kugura ino ya ngirinya. Ndiyo kana ni anyita undu ucio. Ngai ndaregire ngore ngari ino tondu matua ndakire atia? Atuire. No ko ni ndatuire kugura thimu ta ino ri, Ngai ni angia provide because of this. Because number one, our God is Jehovah Jireh, the Lord who provide. But God cannot dictate you. Ngai ndake God dictate. Ona riri, ona Ngai ndangĩruta mũtumia handũ akũrehere. Hapana. No nginya ũtue itua we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Angĩkũrehera atĩ oke atĩ rĩu we hau ũguo nĩwe atĩ rĩu Ngai etereire mũconnect. Rĩu ũrenda gũtwĩra atĩa? Aha wa Nyambura. Nini ndatuire itua. No watuire itua. Na nginya rĩa kũmũgĩra. Rĩa kũmũgĩra. Otherwise ndokire gwakwa by mistake atĩ akĩrehe. Ndokire by mistake. Yes. I had to make a decision. Na agĩkana aciari ao. Ake. No mũthĩ gwakwa agwĩtaga gwake. Na nginya ũngĩmũtwara kwao. Akwĩra nĩtũinũke. Nĩtũinũke gwitũ. Atumia nĩ akĩrathimo mũno maregaga kwao. Atumia nĩ akĩrathimo mũno. Maregaga kwao ona ũngĩmwĩra ainũke kwao. Tondũ harĩ mũndũ ũmwe watuire itua. Akĩmwĩra gũkũ nĩ gwaku. Na akĩagĩtua itua. Nĩ ndagĩa na mũciĩ. Nĩ ndagĩa na gwakwa. Tondũ kĩu nĩkĩo Ngai atĩaga. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani. He kĩndũ Ngai abataraga kuma kũrĩ we. Itua rĩrĩa ũtuaga na ikinya rĩa mbere rĩrĩa ũkinyaga. Maũndũ macio ona thabarĩ nona ya Marindi. Kana mũndũ ũrĩa wĩ Europe. Kana uria we Asia, kana uria we kundu gwetagwo America, kana Africa, kana kundu gwetwo Madagascar. Mundu ucio kuria guothe athire, akiumaga kuu guothe, aumire oriri na kuguru kumwe. Na kumwe gwikinya riria akinyire. Riria hori mukinyeti haria mukinyeti. Nikio Ngai erire Musa. Musa ndienda excuses nyingi. Twina Musa ingi tha ici. Maroraga matire mbeca, maroraga matiathomire, maroraga matire andu ao, maroraga matire aciari, maroraga gutire mundu mangirira. Reke ngwire murata wakwa, murata wa Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Ona we urathikiriria, ona we wanjira, he muthigari wanjira atiriri. Tuthikiririe haria Thika. Aje ama police officer. Thika, na ninawasikiliza sana. Na naona ena namba yakwa. Ngwire atiriri, uguo wanyandikira tondu iguthoma. Ngai arenda o utwe itua. Thiini wa ritwa ria Jesu. Hau urenda guthie na promotion iyo urenda. God will honor the decision that you make today. No thina riu ni kuga atiriri, ndie na God Father unginjaririria. Na ni kama mratoria witu ana guku makweni. Bwana apokee sifa. Na igwire matua maria tuite. Ule kwa Ngaruiya. Ikaraga Ngaruiya oragagira murango-ini. Na igwire matua maria augire we erwo ngari ye haha. Nĩ magara ucio othie hano ndakwira Ngai ahonaga itua ria mundu na ndoka gukwagarahura haria hothe musori. Ngai ni arakwira he kiria arabatara, tiga kuhe Ngai excuses, tiga kuhe Ngai mabataro maku, tiga kwira Ngai maundu macio matingikika, abotige guthika toroni, abotige guthie heaven's gate, abotige kurira ringi. Ngai arakuri niki wina kio, arafu otue itua kuma hau thiini wa ritwa ria Jesu. Faruthi ungituthomea thiini wa Joel ri yuga atiriri, multitude and multitude are in valley of decision. Uguo rugo Biblia yuga thiini wa Joel, multitude and multitude are in valley of decision. Ati kirinde kiingi kana andu aingi me mukuru-ini wa ku make decision. Na Ngai ndendaga mundu ugucaria na decision. No mie kule ndo tha ici mangiri andu anene muno. He mundu urakora guku Marindi na tha ici ni member of parliament. No umenye undu ucio na Mr. Maina ni muira wa undu ucio. He mundu ritigire wira wa DO, tha ici ni assistant ni deputy governor. Na mumenya muratora wa muthuri hana wanyu. Tondu ni tu atuire akiuga atiriri, it doesn't matter ati ndatiga wira wa DO kana ndeka maundu maya mothe, kiria kingenagiri na ari korwo honoki mana politician. Ona haria unge njoi wari DO, deputy governor ni deputy president. Ni deputy
Andamaka ona agiwa ndiko mugeithia ni matua make amwe toka cabinet ngima na akatoka president atoka yagia protocol no kaiga mugeka akagera haha akagera nyeki-ini mbara pokezi basi akagera nyeki-ini tondu wekire kaga koguo ona we deputy chairman wa kĩama kĩanyu ndũgakue ngoro. Ai mbara pokezi basana na no ndakwira tua matuo muthi tondu kiu nikio Ngai aroraga. Ngai akira Musa needed excuses. Yes. Kuri mundu ena excuses ati ndangihika na ciana ici. Kuri mundu urauga atiriri ona mami ndahikire ucio ni mamu wanyu utahikire by the way. No anyita undu ucio ni mamu wanyu utahikire. Na ni nderire andu nginya kanitha atiriri tutikurihira meya macũcũ na maguka. No ni acũcũ marathi kuona mutungi wa canga na magaitirwo njohi ati ni ngomi na magathĩnjĩrwo. Niĩ ndaugire angĩkorwo cũcũ witũ nĩ anyua canga agĩthikwo na mĩtũngi yake ya canga haria no gwitũ tũtigatũngana ati nĩ ngoma tũraitĩra mũratina no wi na gwitũ angĩkorwo he handũ baba atakinyire niĩ nĩ ngũkinya tondu he matua ngũtua baba witũ atatuire he maũndũ itakwenda baba nona harĩ mũrũrongo baba ndenda ta nĩ ũgoka rĩmwe nĩ mũkorana na baba kũrĩa Nairobi baba akinyire mũrũrongo akĩrwo nĩ mũrũ wa nyina atĩrĩrĩ reke tũgũre ploti haha ciuma 40,000 ndakwĩra ũhoro wa mũrũrongo taũni mũrũ wa nyina rĩ ũrĩa mũkũrinũ rĩ bishop wa Israeli rĩ akĩgũra ploti ĩmwe akĩgũra ploti cigana nya baba akiuga mũrũ wa maitũ nĩ mũkĩgu mũrũ wa baba nĩ mũkĩgu athi kũgũra mĩgũnda ikamba-inĩ niĩ ndingĩte mbeca nauga ndangĩte mbeca rĩ mũthuri ũrĩa agĩtua matua rĩu baba akirega ũguo mũrũ wa nyitha akamwĩra atĩrĩrĩ ndakinya haha mũrũrongo-ĩ kuoya twĩ mbeca twa nyũmba rĩu akinya hau akauga atĩ no rimũ nĩ mũru baba akinya kĩo ndamwĩra baba akinya tũkĩroga bump ya mbere no rimũ nĩ mũru arerire andũ gwitũ kanitha-inĩ atĩrĩrĩ atĩ ũrimũ nĩguo wambagĩrĩra kaba ũgĩ ũngĩambagĩrĩra mũndũ akarigia mũkĩgu no rĩu hĩndĩ ciothe ũrimũ nĩguo wambagĩrĩra mũndũ hĩndĩ athũkangia indo ciothe rĩu eraga andũ atĩ eraga andũ mũrũrongo na ikamba-inĩ no rĩu rĩ nĩ akorire taũni athiĩ agakora nyũmba cia mũrũ wa nyina mũrũ wa ithe nĩ cia ngoroba ũgĩ ndwambagia no rĩrĩ nĩ andũ metĩkagĩra nĩ andũ metĩkagĩra no ũngiuga mũthĩ tondũ Ngai oragia atĩrĩrĩ oririe Musa what do you have akĩmwĩra anyitĩte rũthanju akĩmwĩra that is the one I'll use akĩmwĩra gũithia thĩ atĩ kĩu ũraira nĩkĩo Ngai akũhũthĩra mũndũ wakwa niĩ ũrakora gũtongoria kĩu nĩkĩo Ngai akũhũthĩra what you have mũnyoro moigire atĩrĩrĩ kĩu ũraira nĩkĩo Ngai akũhũthĩra gĩtuĩke cabi mũtũrĩre-inĩ waku nĩguo o kĩu ũraira o kĩu ũrona gĩtarĩ kĩene barothi nĩgetha ũhingũre Barothi TV rĩ ũriko ũna wa Kĩgoco FM nĩ nyendaga kũheana testimony ĩno because I'm a witness twĩ harĩa S3 Garden no kĩnjĩra wamba kwĩrwo nĩ boss yaku wambe ũthiĩ rũtha at least uthink okay we ngisi yake kunengera andire kumenya atiriri jama ino yahota gukorwo yaritie guku nimye gutie kindu kiruta kwariria andu utarona ukorwo imuguruki nuthu tandu thakaga na ndo hati andu maraguthekire kuria ugakena ni tandu urariri na hatiri akiona kubia kuhe mieri iri at least you hear mind gweshi mind ti watuaga no tura ni tukwikira turekera ciko kanwa-ini gake na agikwira thio wambe uhuruke no hindi wokire ukijia atiriri twarangi hari S3 Garden or 3S Garden muthenya umwe ukire ukijia atiriri Pastor Ngaruiya twarikie ndathie ku TRM kende mwira atiriri kujeta na mieri iyo iri nimeamua vile Mungu anataka na mimi na ndio kuririkana hindi iyo kuri andu matuire matua maku Pastor Ngaruiya akihingura TV yake uri onge akihingura yake nginya muthi ciathikirwo ona mahinde madani maria ni maturirikana maizikiri ni maturirikana tondu kiria Ngai ekire aria mahingurire tondu Pastor Ngaruiya mahingurire tondu wahingura but for you Ngai akori what you have I remember ukijia ati ni yombo raetha and you have nothing auri ka ukijira ogu ona ngima gutire ku ndarithi yeah and from there uko ukijira ati Ngai andu ona kasarani ngi ukijira Ngai gwatumumana because Ngai kiria oragia ri akuragia atiriri endaga utwitua iguru ria muturire waku no muthi mundu wa Ngai angikoni ugutwitua muthi ni ugocenjia family yanyu angikoni ugutua muthi you become a president Ruto augire atiriri
Hindi ari member wa CU ri. Hindi oni ni agutongoria bugire I decide. Ni ndatu itu I'll become a leader. Kuo Ngai ahothagira itua riri uratua umuthi. Na nikio wonaga ongetua kwita umuthi, God honor your decision. Ongiuga oni ukunywa Diamond nda ndukona Ngai akimeita. Oguo wonaga Ngai ndangeita oguo. Ongiuga ni uguthera mu umuthi. Ongiuga ni ukugacira ni uhinge nyumba yaku. Uguo umuthi ndatua matua. This house is under a new management. Thĩinĩ wa nyũmba yakwa nĩ ndarega thĩna, nĩ ndarega maithori, nĩ ndarega mĩrimũ, nĩ ndarega ruo. Itua rĩu nĩrĩo Ngai arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo Ngai erire Musa, ndienda many excuses icio ciothe ũrahe. Ndienda maũndũ macio rethe. Tiga kũnjĩra warĩ na mũthuri angĩgũtiga, tiga kũnjĩra warĩ na mũtumia angĩgũtiga, tiga kũnjĩra anga wandĩkĩtwo wĩra. Kĩrĩa Ngai arenda arakũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo? I'll use it now. Na warĩkia kũnyonia kĩrĩa wĩ nakĩo, ũtue matua ma gũtwarana na Ngai. Gladys Bataigatiriri lived in Germany and Holland and got tired. I made a decision and deported myself back home. People laughed at me, but God had other plans. He opened a way to US. Hallelujah. Kwa short motugatiri watu ratiriri. Itwarere yo the modu watu. Aha. Ega. Kanarere uru. Rĩu Ngai akona. Rĩu Ngai onaga. Koguo nĩ mũndũ amenya atĩrĩrĩ, itua rĩrĩa aratua rĩ, we mwenyewe rĩ, aratua matua mahana atĩ. Mũhunjia ũngĩ mwena nake haha augaga atĩrĩ, ti ũyũ, ũyũ kĩbudi kũheana. No ĩndĩ auga atĩ ndakahikania, tũũra ta Paũlũ. Akaeterwo nĩ Archbishop, akarĩrio. Akauga no, ndikahikania. Niĩ ngũtũũra ta Paũlũ. Agetwo nĩ Antitabĩ ndiũka oĩ Antitabĩ wandĩkaga kagathĩti. Akamwarĩria ageterwo councillor. But God aonaga the decision. No Ngaruiya akĩrĩ ho mũtiga kĩwenda kĩrĩ. Ona pesa. Remnant Nyahagire, I got tuned in from UK, Tabitha. I was a bus conductor with nothing, but I decided that was not my life. And now niko UK. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Pesa ni mingi. Ugaciaigana nĩ ciaigana, mũndũ wa Ngai. Ugaciaigana nĩ ciaigana. I'm tired of this. I'll make a new decision from now. Wow. I must have what is my kĩrĩa gĩgĩakwa. Angĩkorwo nĩ kũhika watua matua mũthĩ. Ngai agũkũrehera okũrĩa akũkũrĩa kai Naomi rĩ, Ruthi nĩ matua atuire. Erirwo nĩ Naomi we tiga, niĩ ndirĩ na mũthuri. Ningĩgĩa mwana, ndirĩ na kĩrĩgĩrĩro. We rĩ, tigwo na kũu akiuga no. Your people will be my people. Akirwo nĩ mũthuri nĩ akuire, akiuga I don't care. Akirwo we nĩ wewe mbari ya Moabi na twathi Bethlehem Judah. Akiuga no, this is my season and God will honor my decision and this is my time. Kwa nĩ etekanini na Naomi, madangĩahikirio nĩ Boaz. Kwa nĩ etekanini na Naomi, ndangĩatuire genealogy ya Jesu Kristo. Aingĩrio thĩinĩ wa genealogy ya Jesu Kristo. Harĩa augire I have make my decision from today. We wanjĩra njoke niĩ ndigũcoka, but I know this is my time and my season in the name of Jesus. And my brother and my sister, this is your time and this is your season to make any decision. Na God will honor that decision. Kaire tukakaga gwitũ kanitha-inĩ gaka karathire ira rĩ, nĩ ira iyo nako karathire Germany. And I thank God because of the member in Kingdom Seekers Kitegela. God bless you so much. Nimete kiugo kĩu mũno gĩa gũthiĩ nja wa bũrũri. Na twarathire thirikari ya America. Ikiuga nĩ abani nginya 2024. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, tuohorete andũ anana. Ona gwenda ameraga ira atĩrĩrĩ, kaĩ ashirika othe mũgũgĩthiĩ nja wa bũrũri. No kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũtue matua. Matua marĩa ũtuaga nĩmo Ngai aonaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Me mega kana me moru. Ũngiuga nĩ ũkũgĩa ngari ĩno, you have it thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũngĩonia maindi yaku ndũkagũra ngari ĩno, ona ũngĩnengerwo mirioni 10, ũkuga wambe wĩke ũndũ ũkagũra ngari ĩno. Ĩrĩ goro, no wĩna mbia nyingĩ gũkĩra bei yayo. Atĩ ndingĩgũra ũrĩa maguta marahaicire. Nĩ mũrenda ngũre ngari. Warĩ mwendia wa ngari. Probox ĩngĩ ũkaida ũmwe wa mbeca cigana? Ciuma 400. Baba itũ twamũgeririe agũre Probox akĩrega. Akĩrega. Rĩu Probox ĩrĩ 1.k. Ĩrĩ 1.2. 1.2. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa maũndũ baba tũramũikaririe thĩ na my brother na baba na tũramũthekagĩrĩra hau mũthenya ũngĩ ambi gũtwĩra atĩrĩ nĩ mũthekagĩrĩra mũno twamwĩra atĩ ti gũgũthekera, we make jokes with you. Auga rĩu nĩ ndatua matua. I have made the decision now. Niĩ ndi mũkũrũ. Auga ndauga ndirĩ mũkũrũ. Na auga ũguo
Ai muthuri wa nyumba 10 rwa cagũrirwo Simon wa ũndũ itakũtangatha matua mario tuaga God on baruthi ũngiuga nĩ kũgĩa ngari ĩno within 2 weeks you have it. Na nĩ wĩra kĩngwĩra ũndũ ũmwe andũ aingĩ matũrĩte na mathĩna maingĩ mũno ti nĩ tondũ mathĩna macio magĩrũka menamo no nĩ tondũ matuire matua o enyewe matua marĩa matagĩrĩire Ngai akĩhingia wetu wa ngoro ciao ũguo marenda tondũ rĩrĩ nĩ ndikana rĩrĩ rimwe ndanakorwo na situation kandi handũ ndarĩ na kuma harĩa ndarĩ gũthiĩ harĩa ngenda gũthiĩ rĩ rĩarĩ itua rĩarĩ iritũ mũno rĩarĩ itua rĩarĩ iritũ mũno ona ni mwenye ndaraga ngona somehow it's not possible no itua rĩrĩa ndarĩ tuithio ũguo rĩ ndakinyũkia kinya rĩa mbere ũguo rĩ mĩrango yahingũkire ũndũ ũrĩa ndona wĩkĩre marĩ ngiona wothe no aiganana na Ngai agĩtũma ũndũ ũrĩa ndendaga rĩ ũkinyanĩre koguo mathĩna mamwe twĩ namo rĩ nĩ makwĩigĩrĩra tondũ matua marĩa tuĩte ũngĩũkĩra ũguo rĩ bari itua rĩrĩa nacio ũmũthĩ ũguo rĩ wakĩra ũguo rĩ God will honor that decision. Fresh, I made that kind of decision when I came to UK. Lisa oiga matua ndatuire 7 years ago atĩ nĩ ngũgĩa mũndũ hike lakini wapi tipo ndarĩoka na nĩguo mahoya hoire heke kĩbongo gũteithia mwana witũ heke ndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ gũtua hĩndĩ gĩtwarĩa iria harĩa nona harĩa twaugire twaugire decision making and taking action uguo nĩguo twaugire decision making and taking action na nĩ barothi oririe atĩrĩrĩ atĩ kana mũirĩtu no orie mũndũ ndarika twĩna discussion iyo ngimwĩra atĩrĩrĩ no mĩaruthi ũrekire okay culture ya Africans rĩ nĩrĩ kawathe culture itũ tondũ culture itũ nĩ twendete gwĩtambũra ta mũndũrũme taiga ta mũndũrũme nĩguo kũigũtha gĩthũri no rĩrĩ mũndũ bishop one apostle in this nation ndikomũgweta rĩtwa rĩake tondũ mũmũĩ mũtumia wake onetio mbere yake nĩ akamũhikia nĩ agatuĩka mũtumia wake nanyita na akĩambi kũhoera ũndũ ũcio na akĩambi kwĩra hĩndĩ mũtungatĩri amwĩre tondũ augĩte nake ndakahikania ũguo nĩ akũhikania rĩ hĩndĩ athire kũria mũndũ ũcio rĩ mũtumia yake amwĩrire atĩrĩrĩ Ngai anyonetie 2 years back not this time unakuja kuniambia so I know you are mine. Okay, I know you are mine. So twaitua ucoke ukire barothi otangĩgĩtua itua rĩa gũthi marindi atwĩkore marindi akĩro nginya tue matua ma gũthi ona ithuĩ tũratuire nĩ tũroka ũmũthĩ no tuokĩra rũcinĩ na tuokĩra rũcinĩ na wethamba na ingĩra kĩharo kĩa ndege na warĩha thogora ũkĩrĩhire ndege nĩgetha ũke nginya gũkũ na woka marindi waga gũthiĩ iria-inĩ by the way woka wathiĩ kũrĩa ũgũthiaga gũkĩrĩ andũ Ngai matuire matua ma gũthi irathimo-inĩ ciao hallelujah kathiri igani ndaregire guthiũrũrũka handũ hamwe Penina Fresh I made very tough decision to come here and within a week I had a visa ndio rora message rora nginya ndĩ mũcevete ari wa Germany no rĩu arauga atĩa Amina America with my family glory to God tondu nĩ itua tuaga mwana wa ithe witũ ndigũkũgweta rĩtwa na ona Penina akiuga I made a very tough decision to come here and within a week I had a visa. When you make a decision visa nĩ gũka. When you make a decision yes and God ona kũhonoka Ngai ndangĩgũita agũite mũmero igwe gĩgũthiĩ nĩ kũhonoka o tua matua you make a decision nĩ ũkũhonoka nake Jerry ũrĩa mũtumia ũrĩa atĩrĩrĩ atĩ kuma mũthĩ atua matua ma gũtherema in Jesus name ona gũkĩra mũndũ oigana gũtua matua no thigĩrĩria auga atĩrĩ arĩkĩra rĩrĩ kuma mũthĩ ndatua matua ma gũtherema nduĩke mũheani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu rĩ nĩ itua gũtua children home harĩa niĩ na ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ nona ũhoro wa kũheana atige gũtera atĩ agatherema atĩ nĩgetha ambie kũheana ambĩrĩria tene nĩgetha matua macio ma gũtherema rĩ marehwo nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa kũheana eke ngwĩre na nĩ ngũruta testimony na andũ a uitũ kanitha no moĩ mweri 2019 nĩguo twambirie gwaka kanitha no ũririkane 2019 tũgĩaka kanitha rĩ ndiarĩ na mbia tũkĩambia ndarĩ na 5,000 twĩ hau Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndenda ũrũgame na atumia ndigwa na ciana cia ngũriai ngĩrigwo ngĩria Ngai ngwĩka atĩa Ngai akĩngeria mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Janet
akindehera ciarĩ ngiri ndikaciarĩ ngiri 20 kaciarĩ ngiri 40 nginya kĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũthiĩ ciheane kanitha-inĩ ngiuma ngĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Utawara nake pastor augire atĩrĩrĩ erire andũ ake atĩrĩrĩ rũciũ mũroke wĩra mande na ndaga Ngai aga kũheana mbeca cia gwaka kanitha mũkamenya nditungata Ngai ũrĩa wama niĩ nani Ngai akĩnduta gĩtengera ngĩthiĩ ũguo nginya Utawara ndigĩte kanitha witũ gĩakwa na tũtirĩ na mbia kanitha arĩa ndaingĩrire ngĩkora kanitha ũhũrĩtwo mabati nuthu ndaingĩra rĩ acio makĩnjia ndikuona pastor ngĩmera nĩ pastor wa gĩtengera mwĩre pastor njĩtagwo pastor Ngaruiya na nĩ hunjagia Kĩgoco FM nĩ rĩro ngĩhotire gwĩka nĩgetha njiguĩkane nĩ hunjagia Kĩgoco FM pastor akĩingĩra ndaingĩra rĩ aburĩte no rĩu ti kũbura ti kwenda nĩ pressure tondũ acirika nĩ makorokire wĩra na ameria angĩkorwo Ngai ndekũyonania aikarĩte ũguo nĩ kũhoya ngĩmũrutĩra wĩra ngĩkĩnja nĩ sawa Ngai agĩkũrathime ngĩmera rĩu nĩndie na ihenya ndikwenda gũikara na ndienda gũikara na thĩ njĩtagwo pastor Ngaruiya ngumĩte Gĩtongera kanitha wa Kingdom Seekers Glorious na there is a conviction nderwo nĩ Ngai ndehe ngiri 20 ha kanitha-inĩ mũnjĩ ũrĩa okĩrire akĩrĩra akĩrima handa akĩrima zoka akĩrima buna akĩrina thiomi kũu akĩra andũ ndĩmwĩra ndĩ ndungata ya Ngai nĩguo atheraga ndĩmwĩraga ndĩ ndungata ya Ngai ndamwĩrire ũguo ira no ndarĩkia ũguo ndacoka Gĩtengera rĩ ngĩũria ciũria nĩ kanitha tũrakana ndirĩ na mbia ona kĩ nĩguo mwarĩ wa maithe witũ ũngĩ hau kanitha-inĩ kanitha wakĩkire within no time Nĩkĩona kanitha witũ ndũrĩkaga gwakwo ndingĩaka kanitha wa kwĩĩkĩrĩra mĩhaka kanitha mũndũ athiaga ũgucĩtie no mĩa apostle atwĩrire atĩa ndũkanake ta rĩu nĩwona archbishop nĩwona tarĩ kanitha wake aũtheganyagĩrĩra ngoroba igũrũ ũkaihũra mwena wagathegenyerera mwena ngoroba igũrũ ũgeka atĩ tondũ waka kanitha wa ihiga wa ũrĩkia ũguo rĩ you have remade your vision ndĩrenda andũ angĩ ndirenda andũ angĩ you remade the vision na nĩworaga cioneki cia andũ acio tondũ kanitha ũkũraga nĩ kwĩrutĩra mũndũ ũyũ watua matua amenye atĩrĩrĩ tiga gweterera rĩrĩa ũkagĩa ngiri 20 wĩhokeke na ciringi ĩmwe just 1 shillings na wambagia na kwĩhokeka na mwĩhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 yeah make decision take a step of faith he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ pastor aimende akĩngũthomere ndamĩona hana nĩ mũthigari ngwĩciria nĩ ukweli unakoja rajia ni ukweli you ignore my message and be serious to read this one. Pastor, you preach unto us. Na parodi akasema ya kwamba tunyitane na that grace. And now I'm promoted. Nilitolewa Nikara uga ginya kasaba. Ginya ugete. Mpaka amekula kasaba hivyo. Bora. Gutua matua. Gutherema guothe utonga wothe nikio Biblia yuga atiriri ngerenwa ya kwenyia na gwitigira Jehova Ngai ni utonga na gitio na roini rwone Jeni Muthoni arutite thiini wa proverb ati ngerenwa ya kwenyia na gwitigira Ngai ira utonga na gitio matua mario tuaga ni mo Ngai aheaga backup ati muthi ungiwa ni ukugia plot nona ta plot ici moroka tuoka moroka kwendia guku ati ungiwa ni ukugia plot guku yes otue matua maya we turari na kamondo haria etiare muraire kamondo plot haria bethe no amerire mugunda no ritiganite kuraihu no cio tho murutoko yake ndamwira ucio ngio ajira koguo ndoka ngone yeri twe haha ni turona diaponi by the way uria wari mita igana rimwe thiini ureta diaponi utokire na negura beura agigoka tukamuruta hare maguru okay haha hare uraingira 100 meters haha ni highway-ini hare ni mita diaponi yari mita igana kuingira thiini ino ni rami iguru nikio marigwo kinya managana magari kia tukahogo tondu twe barabara-ini so kamondo aturahingiirio irathimo ciake nginya riria twatuire matua mukiuga ne kuheo ne watuire itua ekehe mundu ira na ithu tukimuhoera na yoke murehe twarikia gwika uguo ri ndamuonia ndonyo njerwa kamondo ndamuonia ndonyo njerwa kamondo tondu matu-ini ni kuri Ngai utatiagira andu maguthi kiria kaga he honor the decision of men tiga kuga ati ukahikania atiga kuga miaka ni yathire Ngai arenda utue itua na uge kuma umuthi Ngai iria na ngoma iria ciagiriri mami na andu aitu kuhika ni tikungiririria iria ciagiriri family itu gutherema ni tikungiririria gutherema iria ciagiriri andu aitu guthi bururi wa nanja hazitanizuiria katika jina la Yesu amen ucoke uria muico ngiriki taratwa na twaku uge ni tutatu giki ni kirathimo no nguhika ndina tutu wow thiini wa ritwa ria Jesu amen amen
ina ndagika igere ciaku nguci no tu cihũthĩre kũhoya ngwĩre mũndũ wa Ngai ndagika ici igĩrĩ onokorwo ndigũkũhoera mahoya maingĩ ndenda wĩtĩkĩrie mahoya ma gũtua matua kuma ũmũthĩ na kuoya ikinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩra Ngai tũgĩthiĩ kũhoya Mwathani ndenda kiugo kiu kĩa ũmũthĩ reke kĩgĩe na mĩri thĩinĩ wakwa reke kĩgĩe na muoyo thĩinĩ wakwa reke ndue matua ũmũthĩ na kũgĩe na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ kuma ũmũthĩ nĩ nguma gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩa mĩrimũ nĩ nguma gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩa ruo nĩ nguma gĩconoko-inĩ gĩkĩ nĩ nguma maithori-inĩ maya nĩ ngwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtiramakania wonjo waku gũtiramakania ũrĩa ũtariĩ gũtiramakania ndũrĩ mbere kana thutha onawe ũngĩenda by the way I don't know why I have this grace ya ndaigua ndĩna grace ĩno ya kũrathĩra andũ aya megũrĩre haha na megwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ harĩa ndĩarĩ na kaũndũ ndĩreciragia ndĩratindĩkana nako ga kanitha ona nĩ haha nĩ ingĩrekire petrol station kana kũiga petrol station nĩ ngoma Bwana apokee sifa sana na hano ndamwĩra andũ a Ngai atĩ tha cia mũtharaba ciũke igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gaturume ka ũthingu nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho we woinamagĩrwo nĩ ngiri ũkainamwo nĩ athuri 28 rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario we Ngai nĩ watũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ ndarĩria andũ makinyĩte mũico nĩ njũĩ ndarĩria andũ mena maũndũ maingĩ maramarĩria mararĩrio nĩ school fees makarĩrio nĩ mĩrimũ makarĩrio nĩ moruo makarĩrio nĩ mĩthingi makarĩrio nĩ mabũrũri makarĩrio nĩ document makarĩrio nĩ maũndũ matiganĩte makarĩrio nĩ ciana ciao makarĩrio nĩ mathĩna mao ma mĩciĩ o Ngai torĩa ũtũraga muoyo rĩrĩ nĩ rĩithaithana rĩa ngoro yakwa ĩtĩkĩra ũmũthĩ kũmahotanĩra magĩtua itua rĩrĩ Ngai magĩtua matua mũthenya wa ũmũthĩ torĩa wahũthĩrire Musa torĩa wahũthĩrire Nuhu Jehova oguo nĩguo ndagũthaitha Ngai mũtũra muoyo ũmahonokie ruo-inĩ rũrũ ũmahonokie mathĩna-inĩ maya nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku Jehova nĩ njũĩ kũrĩ andũ marauga Ngai mwaka ũyũ nĩ ngũthiĩ Amerika ndagũthaitha mahingũrĩre njĩra nĩ kũrĩ andũ marauga mwaka ũyũ nĩ ngũthiĩ mabũrũri ma nanja ũndũ ũyũ Ngai tondũ ũtĩaga matua ma andũ aku Jehova makinyĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndarekereria grace ĩno torĩa ũtũraga muoyo nĩ kũrĩ andũ matuĩte matua atĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kũhika nĩ mwaka wa kũhikania Ngai ndarekererio ũtugi ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matigũta mĩaka ĩngĩ matikũrĩra rĩngĩ Ngai matigũconoka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ andũ marĩrĩte matukũ maingĩ na mũthenya ũyũ marauga nĩ ndatua matua ndikũrĩra rĩngĩ Jehova torĩa ũtũraga muoyo hana akiuga ndikũrĩra rĩngĩ ndigũthikĩrĩria Penina rĩngĩ ndigũthikĩrĩria ũrĩa maranjarĩrĩra akiuga nĩ ihinda rĩa gũtua matua rĩa gũthiĩ ndĩ wika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ aya nĩ njũĩ nĩ ũkũmagiria maithori nĩ njũĩ nĩ ũkũmahotanĩra nĩ njũĩ nĩ ũkũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ magĩthiĩ gũtua matua mothe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndagũthaitha backup ya matu-inĩ ĩtwarane hamwe nao ĩkinyũkithanie hamwe nao itua rĩothe magũtua ndagĩka ĩno Jehova torĩa ũtũraga muoyo nĩ ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu ũmarekererie ũtugi waku ũmarekererie tha ciaku gatũrũme ka ũthingu mũndũ ũgwĩtwo Karebu akĩra Joshua nĩ ndatua itua rĩrĩ na nĩ ndarega Ngai gũikarania na andũ aya no nginya thiĩ ngegwatĩre kĩrĩa gĩ gĩakwa Mwathani torĩa ũtũraga muoyo magĩtua matua maya ndahoya heavenly backup thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ magũtua matua atĩ mũthenya wa Monday kwĩ wabici magirĩrĩirio kũingĩra kwĩ mawĩra magirĩrĩirio kwĩ opportunity kwĩ promotion maimĩtwo ihinda iraihu magĩtua matua maya mũthenya wa Monday Jehova Ngai gũthiĩ wabici ici Ngai gũthiĩ gwĩka maũndũ macio mothe marenda gwĩka ndamahoera backup yaku ndamahoera ũtugi waku Ngai ndamahoera tha ciaku Jehova nĩ njũĩ na kũrĩ heme gũkũ magũtua matua ma kwĩgwatĩra ũgai wao Jehova nĩ ndagũthaitha mũtũra muoyo magĩtua matua maya ndamahoera backup ya matu-inĩ arĩa matarĩ mĩgũnda nĩ makwĩgwatĩra arĩa matarĩ indo nĩ makwĩgwatĩra arĩa mendaga kwambarara nĩ makwĩgwatĩra kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku ũtugi ũyũ waku ũkorwo hamwe nao na tha cia mũtharaba nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twaheo na twacokia ngatho amen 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 wow amen atĩ ũguo nĩguo Ngai endaga
tukurikie niki Ngai endaga riu twarikia kumenya uria Ngai endaga mundu uratua matua na agacoka agakinyukia ikinya togutua matua agacoka agakira. By the way, Ngai ndangikuboca kirathimo ni utue matua. Ngai ndangikuhuriria kirathimo ni utue matua. Wire Ngai ni ndenda kwigwatira indo ici, ndenda kwigwatira kina, ndenda kwigwatira kiria gigiakwa. Kiu nikio Ngai aonaga itua riaku ngai wa ritwa ria Jesu. Wow, good. Ndimwira moigwa kiugo ni wega kuruta offering tutanathii ikinya riu ringi na namba ya Pastor Ngaruiya ndagwikirira hau 0710 180 200 0710 na beno umihuthire kuruta offering ni tondu riu wi kurikia kuhuna kiugo na njira ya gukimenya uria Ngai endaga na wakirikia kumenya koguo na beno umihuthire kuruta offering yaku 0710 180 200 0710 180 200 urocokoro uri mwega na ndagupinira hau koguo no umihuthire ndagupinira hau. Thank you so much. Wow, gugukite ndikire wiki guku tuma tuhunjia kiugo njoke ngikaribishe mugeni wakwa officially haha aracagurire kuneana barabara-ini korone nie we ndingira haneanire no tondu naigua umite kwendia ki ni no nginya tukionia andu aria monaga tata ngendia mugunda ri wega ni ati we ndungituika nie we ndungituika nie na ndingituika we ni ndigera mugunda we bara neane ni no ru we ni we nani ne nie ni Ngai no mwihoke ku anera kamugunda karia kari kuria Konza hau no hodoni yo nani ugwati tugatiriri maundu mothe nigetha no nginya wike atia utwitua tugatwitua ri ndicoka na thutha hau ndu ria ungenagia maina ni kanini gatiui nigakora video ici YouTube nikita mugunda Konza wahirwo andu Nyona idi kuri kada da kuri kindu. Ai no kene moritwo nigetha ndikana umenye. Ndiarikana mugunda ndagaite wa muthee wakwa na indo ndagaite. Okay acarie. Niki gato ndia kurika to ndiarikana we wagaite kamera ngoigana. Nyurarikana wagaite. Gwitwo na utire gwa gwaka. Bas. Kaigenda gwaka no njakire Nairobi. Twira gwatiriri. Igereria thomithia bwana akethera. Nakwira. Actually we don't invest for your child. Invest in your child. Yes. Good. Ndiye nikikia tuma andu ingi maruta testimony muno. Umuthi andu ni maria. God bless you so much. Umuthi andu maruta testimony. Ekoria Georgia, aritwe ekoria ndikugweta maritwa mothe. Na kwi mara wethi tugeragira I'm going to complete my study to be registered as a nurse. I have to wear and take my son. How do I do that today? Praise God, Pastor. Matua. Jaribu. Naona farothi. Naona nginya guka gwetekera kwendia mugunda hutetie rami. No gutwitua. Niguo. Tondu na toitua ihuthu. Gwetekera kwendia mugunda hutetie rami no gutwitua. Niguo. Ukauga ona kuhana uguo kuhana ri. Ni ndetekera gutwitua. Na ndauneana ni wani. Salama. Twe barabara-ini ya rami no nero na customer nero na esteemed customer twe barabara-ini ya rami nikio andu matage twe tukoro uguo no nginya matugeithie na guku ngeithi ni kindu kia bata ungiuka uguo na kabaga guka mundu kinyo gia kuria no umugeithie imagine kitu deli ni sajabu tuge kule Nairobi tuko madharu na salimiaga mtu kunyamazia ona ugicemania mundu sasa na ndugithani uginya no taru kanda cimete ni ciukite guku ikenaga tondu ngeithie mwire twakire a Nairobi ri baramugeithia kuria akiri munene umwe urahetukire cabinet yothe nginya arahetuka president munene wake athikara thi ni muretera ngeithia kokia hu Eure karibuni Beura tamarikania Beura yaminaga Beura yaragia kiambiriria kia Ngai Beura yaragia kiambiriria kia Ngai ati Ngai agakwehereria giconoko Ngai agakwehereria ruo Ngai agacenjia ritwa riaku uria andu makui agakuhe kiambiriria kieru uria akuhe umuthi thiini wa ritwa ria Jesu amen koguo muthenya wa umuthi ni twacoka guku na twakureheo haha Beura turenda twe uke invest guku tureta kiambiriria kia Ngai tondu you can never go wrong
gutire hindi unge invest na kiambiriria kia Ngai acokia gutiganerie gutire hindi unge ambareria na Ngai acokia gutiganerie na nguga uguo tondu kuri andu mararuta deposit agakwira baruthi nie ndaigirira deposit tondu moigire Baura ni kiambiriria kia Ngai nyambaniririe nake nio kuri ngaruta icio ingi ngamenya ucio ni mundu wina revelation tondu rahota kuona revelation ni koguo one takabe tutaririe Baura iha Baura ri kuma Malindi town guka hani 30 minutes gacothiririo ndirahota kuona ndaya pwani iria twirega kwendia muthenya ungi yari 100 meters kuma highway nayo haha ni twi highway ini ndaya pwani ri kuma haria ri guka haha ri is a distance no ndirahota kumiroketi ndi haha na no fundithia wira uyu batingihota kumiona thimu ndingihota gu trace ndingihota gu pick na ne kete mita magana maigana ona twi hana no tumione no thimu ndingihota gu trace haya but I think kuma ha guthie haria ri kuingirira haria ri ni kindu about 800 or 900 about 800 or 900 meters nigetha wiki uria nigetha ukinya haria ndaya pwani mundu ingirira nigetha wingire 100 meters haithe ti hega riu ri koguo ri Baura ri highway ne na nikiorona nikio ineganaria ngari tondu na ngwiciria riu pastor no monie no ugihugura ndukagutongithia study ukuhuthira yo nyite ha kau unyithite bas kabora ona ino niyo rambi ni baruthi na kiori niyo muthiri ona ingimuria ro kiuria kimwe tu ndimorie tondu mwathikiriria mwaigua nginya Baura nikiambiriria kia Ngai ri kumbaniria na Ngai ri no kwenda kumbaniria na Ngai yes riu menya na kumbaniria ngai menya gwika atia ni kugura broti ya Baura riu ri ungikia kugura ri ukuigwatia ki wana kugura we no cio tarenda kumbaniria na Ngai tua ria kumbaniria na Ngai no kumbaniria na Ngai coka wa ikinya ria witikio yes uigire deposit umwihoke na no kurikia na no wega tukwire atiriri kundu guku na tondu uraigua tukiuga twi highway-ini gutire na goro ona tondu uraigua tukiuga kwira twi highway-ini gutire na goro na ithe ta maugite twendia 1.2 no wakiuga magana manana can we surprise them yes there's a good number ya aria magurite ndaya pwani magurite guku exactly a good number of them na ni njui ni kitumite magure reke ngore kitumite magure tondu muthenya twa na investors day ri andu ndaya pwani ri kwina andu matumire of course yes na wana mama tumari report iria mama heire ri tugacoka tukamera kuma ndaya pwani ni mita magana kenda guka haha ri ni mara connect yes ndipo atenderiru ati mugundo ucio uma mita igana rimwe ni kundu kwega kuhana o riu turero mugundo hutetie rami athia a connected ro rimwe ka yes wow na ri nasokera esta waigajo esta wajero ati kabagwete tera riu itua ria kugura mugunda ni ngugitua but the salary amwarabu kufikisha 50k deposit ni stress cieka majeka but installment to 6 months najero to ni turioka hau mundu gwitwo Esther wa Jero tondu ona kuri nginya tumahea mieri 3 kungituka mongerera nginya mieri 4 na guku tuheanite mieri 2 koguo o mundu hari project iria hotaga kugura ivakio no kore hewa hotire kugura ndaya pwani da hotire kugura Konza hewa hotire kugura Miami da hotire kugura kuria Kisajuan hewa kuhota kugura guku da na hota kugura Miami sinio ni baruthi ngora kwera mundu cio atiriri na athikirio wega muno nona kugate salary ya mwarafu ndingituma ahote ona ni ngwenda eherie meciria macio pio thina wa muturire wake tondu tugatiriri otwitua Ngai oerere wanyita angitwitua ria kugura broti ri no ekugura gitumi niki tiwe mundu wa mbere gukorwo akigura broti na ri thina wa bururi ucio akiruta wira ucio araruta kundu kuu uguo githotire na tutore na magurite na maruta wira ro kuu uguo nange atiriri ngionete andu ingi muno nginya makuheaga history karugano ka uria mundu ekana mbeca iria hagwo nginya nayo kamuigua thokarigwa hiya na agura mugunda no tondu nyatuite itua riu undu uria watua na ngoro yaku God is going to honor that uguo ni koguo ri nyatiga kwira na menya atiriri
ona kana ni aheo mĩeri 6 ona aheo mwaka atatuĩte itua rĩu maithe atatuĩte itua rĩ ona mĩeri 6 no remwe tondũ kwĩna bithi irarĩhwo kwĩna nyũmba irarĩhwo kwĩ andũ ũratũmĩra mbeca ũteithagia no atuĩte itua rĩ ona tũngĩkorwo mĩeri 6 ũkũrĩhera mũrimũ kana mĩeri 2 tiga toguo nĩ ũtuaga watua itua Ngai no gũ-provide ara provide exactly koguo kĩndũ kĩa mbere na gĩa bata mũno makĩria nĩ gũtua itua tondũ watua Ngai aga provide beura kombanĩria na Ngai rĩu koguo rĩ mũndũ gwĩtwo God will baby nona hau ũgũtuĩra itua tiga kũmaka ithuĩ tũmakaga nĩ rĩrĩ Ngai rĩrĩa araigua tũgĩtua itua Ngai ekũreact atĩa nĩ amenya nĩ ndatua itua to nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrona ũkĩmakia God will baby nĩ gũtua matua kwanza na Mungu bataki sina hata za kuwekelea rĩu nona Ngai ndendaga uge akisina za kuwekelea tũrari ũhoro wa gũtua itua about itua a provide uyu ri nyamenya nĩ Ngai ũhena indo ciothe nyamenya indo ciothe nĩ cia Ngai nĩ kuona andũ aya maigagĩrĩra deposit matiko makĩmenya icio ingĩ cikuma kũ Ngai nowe provider no tondũ mũndũ ũrĩa nĩ atua itua rĩa kũigĩrĩra deposit na ndĩrema hena andũ kadhaa tũrarĩria haha mekũremagwo nĩ gũtua matua rĩu maraigua yani nĩ mũratheca na ngoretwo ngiuga ndikũgũra tondũ ndĩna deposit no nginya wĩrute gũtua itua ũcoke woe ikinya rĩa wĩtĩkio wĩre atĩ ndĩna ngiri 50 nĩ ndatua itua guoya ikinya rĩa wĩtĩkio icio ingĩ rĩ Ngai nĩ akũmenya kũrĩa cikuma agĩtengera kanitha rĩmwe mũtumia ũratuire matua all the way from Germany oke tũmũhoere tu ona ndinakĩmũigĩrĩra moko ũrĩa wona mũndũ atuĩte matua kuma Germany oke ndĩmũhoere thĩna wake ũthire kwa Joshua kona ihinda ihũthũ mũno tũkĩrĩkia kũhoya ũguo rĩ arokire ona andũ marigirwo nĩ kĩwe mũtumia aranjuhĩrĩra ciande nĩ gĩkeno kĩngĩkĩra mũndũ akĩnja atĩrĩ Ngai pastor nona rĩu ona ũyũ ũrahũra thimũ thaa ici nona aikarako ekũu ũyũ rĩu ndĩramũhe rũgano rwake nĩ ũndũ wa gũtua matua akagata ndege atĩ ndĩenda nyingĩre kanitha wa Pastor Ngaruiya ona ndaga kũmuona tondũ nĩ njigua nĩ anyitanĩte mũno rĩ o ngorwo ibada ĩyo thutha wa gwĩka ũguo rĩ Jehova aramwĩkĩire na ũhotani wa Ngai ũronekana so kĩrĩa kĩnindĩkaga nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ gũtua matua mbere ya Ngai na warĩkia gũtua matua rĩ God honor the decision of men Ngai nĩ gũtĩa atĩega itua rĩa mũndũ itua rĩrĩa ũtua nĩrĩo Ngai aronaga ria gũthiĩ na mbere ria kũrũgama ria gwĩka atĩa nona Batimayo nĩ matua tuire akiuga na ndũkira akiuga no ona mũtumia ũrĩa uraga thakame atũranungagĩrĩra andũ nĩ mamũĩ akiuga ũmũthĩ ndiĩ na another business my business today ona Jesu ndakanjigĩrĩre guoko if I touch the garment of Jesus Christ I'll receive my healing in Jesus name. All right. Good. Rĩu tuge atĩrĩrĩ ndĩrenda mũndũ ũratua itua thaa ici nĩgetha ndĩmũtũmĩre mabu kana tiguo Mr. Maina nĩguo mũndũ ũrenda gũtua itua rĩa kwambanĩria na Ngai na niĩ project ĩno nani nĩ ngegete tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa magĩte na revelation ya kĩhunjio kĩrĩa kĩahunjirio mũthenya twahingũraga project ĩno rĩ tondũ gĩakĩrĩ kĩhunjio kĩahute actually ũmenyererĩtwo beura rĩokire thutha wa rĩaciarirwo nĩ kĩhunjio kĩrĩa Pastor Ngaruiya ahunjirie muthenya tũgĩte kũhingũra kĩrĩa project ĩno ona ĩno ndĩarĩtwo beura aca nĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩahunjirio gĩatũmire rĩtwo beura rĩciarwo na tũkĩrwo beura nĩ kwambanĩrĩria na Ngai na tũkĩra tũkwambanĩrĩria na Ngai na nĩ nyonete magegania ma Ngai tondũ andũ arĩa othe me-connected na kiugo kĩa mũthenya ũcio rĩ okay no ũmũthĩ tũragweta igũrũ tũhetũkĩte nĩguo kwĩna andũ maiguire kiugo kĩu ũrĩa kĩarĩ deep gĩtarĩrio beura ũrĩa minĩte rĩ ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ niĩ ndĩratuire matua hau nginyĩte no harĩa ndĩrakinyĩte rĩu ndĩrenda kĩambĩrĩrie kĩerũ ndĩrenda kwambanĩrĩria na Ngai na ĩkorwo mwatwĩra atĩ wagũra buroti ĩno nĩ kwambanĩrĩria na Ngai rĩ kwambanĩrĩria na Ngai ũguo ũhoro wa mũtumia ũraumĩte kũrĩa araumĩte Germany rĩ agoka gũkũ rĩ wĩtĩkio wake rĩ nĩ ũratũmire ũndũ ũcio nda ũhinge rĩngĩ ũhinge wanyita we ũraigua beura ũkaigua nĩkĩambĩrĩria kĩa Ngai rĩ wĩtĩkio waku no ũgũre buroti ya beura rĩ wambanĩrĩrie na Ngai rĩ nĩ ũgũkũruta harĩa ũrĩ ũgũtware handũ hangĩ ndũkagũre beura oro ũguo kũgũra tu peke yake gũra wĩna wĩtĩkio atĩ beura nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai na nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai yes ndĩrenda gũkwĩra atĩ no mwarĩ wa ithe witũ ũyũ arenda kũruta testimony ũyũ nĩ ũkĩrona arahũra ngamwĩkĩra akaigua nĩ kũhunjia tũrahunjia kwenda kũruta mĩtambo-inĩ nĩguo areka mwarĩ wa ithe witũ augire atĩrĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ nima mwathani gĩcunjĩ gĩkĩ ndĩrenda kũruta na sadaka ĩno ndĩrenda kũruta I want to tackle this grace naigua ũrĩa ugire amũkĩrire atarĩ araigĩrĩrwo moko
So Ngai kiria kagari he honor the decision of men. Tajate koro we kiria we Nairobi uga ati mwathani ndagwitikiria migunda ya marindi no nginya unengere gutire. God honor the decision of men. Na gati ya itua ria mundu nigetha Ngai egocirie. Well, uri koguo ndenda guka inbox thaa ici na thengio kuri ria maroka inbox na amwe marahurira thimu ni urona ngiaria nao pole kuri ngindira kiaria nao na thimu koguo ni ngwenda okay inbox thaa ici nguikiria mafu twitua make a decision ucoke woe ikinya ria witikio thaa ici na nigetha na nigwenda Mr. Maina atwire tutigitie buroti cigana guku mwena wa Beura. Ndacirora haha uguo ri ni ndona tari kindu 30 uguo around 30 plots. Allowed 30 plots. Aya. Tumeenda. Beura imeenda. Aya, kwa mundu Beura eguthire to uria ndaya pwani yathirire atigwa gutira andu a Ngai. Ni mutigetie kindu. Twatigia buroti 30 guku Beura nigetha tukorwo tukimiugira uhoro. Yes. Nikuguo ngwenda woe ikinya ria witikio thaa ici na mundu gwitwo tari mundu gwitwo Alice Mugweru anjira ni onake ni atuire itua muthi ngugiciria hihi he maundu akionire kana igua matumire onake muthenya wa umuthi atue itua ndio ni aratwirorera muno kugu hena bata wa gutua itua na kuoya ikinya ria witikio na ndenda kumucokia kiugo-ini kia Ngai he mundu ukwenda tuthomere okay ajuri kiugo kiu kiha kiu tuthomere thina ni mathaa ni ngomba kuhorea tugithome kia mwisho tondu no na nduma ni kuigira ingira to muthomere tukirikiriria please kindu agitha Joel chapter 3 from verse 14 no you got multitude and multitude are in valley of decision in the days of the Lord. Yeah. All right, good. Tukugeria tuguthomera tukirikiriria tondu na nduma ya gukwira ingira tene kuri mathaa. Haya. Nikuguo ri buroti cia guku kana ici cia Beura cia highway-ini ino ni ngari iroka haha ni tondu twi highway-ini mugunda uyu ri ndwari na buroti nyingi na buroti 94 citinangitio size ya 50 by 100 na ciothe ina title deed. Haya kiambe hetuke na ciothe ciina title deeds na turendia ciringi 200,000 per plot 50 by 100 in size na turakwendia ciringi 200,000 cash in 2 months ni cash urihe na mieri iri no tugakwitikiria hold na ciringi 50,000 tugakwitikiria hold na ciringi 50,000 fata ni mieri iri githira ukorwo rikitie mundu gwitwo ni Moras no anyita horo ucio na mundu gwitwo Anne Wairimu girisho 50 waigirira ri ni wambiriria thabari ya witikio tondu maita maingi ona aria maguraga buroti batikora ati na mbeca maigite hau ti andu aingi makoragwo ati na ciothe cash andu aingi mambagiriria na deposit in fact ri no agaguririkania atiriri thogora ucio wa 200,000 ni inclusive of title deed koguo gutire hidden charges thogora ucio wa 200,000 no ho to include te thabari ya kuma Nairobi guka guku na ndege na gucoka kuri mundu uri guka gukuonera buroti kiria karia na kiria kanyua kirio hau koguo ukigura girisho 200 gwicire maundu mothe ni sorted mugunda wi highway ukomeire highway turawita Beura Highway Gardens tutigetie buroti 30 ngwenda uke inbox nigetha nguikirie mafu wiyoirio no korwo ni kamwe ndukauge atiri taruri I'm surprised gutwika ati Diaponi ye haria turacoka turona mugunda ungi haha so me will tell you one thing no korwo no wahitukirwo ni Diaponi no riu ri wahitukwo ni Beura riraga andu atia to nginya ati tuona mugunda ungi ningi wi haha hakuhi this is only 30 minutes from Malindi town na turario horo wa guka wira miguru ucoke ukirugamera miguru wona mugunda waku haha na uri haha ni urahota guikia ritho kona Diaponi kale gigirite oguo nenda uke inbox thaa ici ya namba ici ngugwikirira haha namba ici ni 0798008008 iyo ni yakwa 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 uka inbox ya namba icio na nigetha tukorwo tukigubanga at least wigwatire handu kathiri ni geithika we praise the Lord blessed brothers God bless you for job well done
na ndreciria onake nĩ egwatĩra kanyamu eretwo Catherine Ngigi Catherine Ngigi akendeme nĩ egwatĩra kanyamu oro rĩu tũtanaingĩra rĩera-inĩ ona no wanjira arenda gũ connect na kiugo kĩu kĩa Beura yes koguo nĩ ũmwe wa arĩa megwatĩra gaburoti o rĩu tũtanaingĩra rĩera-inĩ na reke ngwire koguo nĩ investor na Catherine Ngigi nĩ ageria mũno tondũ rĩrĩ ekũria ona ndũ harĩa comment-agwo nĩ ha ndamũro thie live chat hinya harĩa kĩenda piũ ame yo mũthĩ by the how comment wow na karibu sana na tuona kama na ithuĩ mĩtambo-inĩ yes twahunjĩria God will baby nginya anyita kiugo kĩu na igatĩrĩrĩ okay nimeamua kabisa na I know God will do something next plot mtakuwa mkiuza I will be there first person to buy in Jesus name amen in Jesus name tutaga follow thigĩ ũkenie na pastor Ngaruiya hĩndĩ twarĩ haha rĩ ndika tugwĩte ciatigate buroti anga 59 ciarĩ 59 kĩu takiuga ũguo na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa buroti thate no me twari haha last week yes on Friday nona ngai weka kuga buroti 19 yes nona ngai ekaga nĩ tuthiĩte wega Beura wow kĩambĩrĩria kĩa ngai tondũ okay no wĩkondo ũkũhota kũigĩrĩra Beura kana kũgũra Beura tondũ ndũrĩ no we wĩ nacio nawe ũraigua tũrendia mũgũnda ũhutĩtie rami rĩ no retwo Beura kĩambĩrĩria kĩa ngai rĩ no ndagĩka ĩno kĩu kiugo hena andũ kĩracina ta mwaki ũguo na ararigwo atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda andũ etu anjuge nĩ ũkwenda kwĩna andũ kĩracina rĩu ndagĩka ĩno atarĩ Angelica Muiga rĩ auga how can I see the map nĩ kĩa mũcina kiugo kĩu exactly na towe nĩ andũ aingĩ no mararigwo na reke ngwĩre itua rĩrĩa inene mũno he mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ rĩ nĩ gũtua itua rĩa gwĩka ũndũ nĩguo ũngĩkorwo wĩna nganya ndũrumĩtie ona ĩkorwo nĩ ya mirioni 20 ũtarumĩtie ndĩgũgũtwara nginya show business ya hau hanyu nĩguo ona wĩna ndege ũtangĩmĩrurumia ndĩngĩũmbũka na ndĩngĩgũtwara nginya kũrĩa ũkwendaga gũthiĩ no nginya ũrĩa ikinya rĩa kũmĩrurumia the first step nĩ kũmĩrurumia nĩgetha ĩkũrũke wona yakũrũka rĩ ona ngari ĩgĩthiĩ gakinya handũ gaikia ngia buri nĩguo ĩtware ĩgĩthire biũ ĩgĩthire biũ ĩgĩtwarire he maũndũ mangĩ tũrabatara twĩbundithie mũno nĩguo gũkinyũkĩria maũndũ marĩa matũraga matũnyitĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ buroti twendagia barothi rĩ twendagia andũ tũkĩmenyaga ũndũ ũmwe ĩno nĩ mĩgũnda na tũngĩona tũige tuge ciana citũ cigeteithia nayo kana nĩkĩo tũgeteithia hĩndĩ ya ũkũrũ-inĩ ũguo no harĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ tũgetha tũgathondeka wega tũgathinangia tũkanengera andũ kwĩ mũndũ njũĩ ona ingĩkaga kawega kamwe tu rĩ no ko he mũndũ ũkandirikana buroti agwĩte 200,000 amendete mirioni 10 akauga buroti icio konda amenyaga igagwĩte buroti 3 no mũndũ ũcio nyekire tondũ atwendeithie na agĩtũhe title deed yes wow aya rĩu rĩ koguo mũndũ gwĩtwo Angelica rĩ ũka inbox thaa ici Angelica ũka inbox thaa ici ya namba ĩno 0798008008 twaranĩrie nawe kana wĩingĩre inbox ya Mr. Maina 0720203721 mũndũ gwĩtwo Nimoras aroiga just a decision na upate plot iko kwa barabara wow thank you so much he mũndũ ranjũria atĩrĩrĩ buroti ici tũrendia mbia cigana na ciĩkũ tarekere ndĩmũcokerie twĩ kũndũ gwĩtagwo Marindi na Marindi ĩrĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kilifi na kaũntĩ ya Kilifi ndagĩka ĩno rĩ gavana wayo rĩ etagwo Mung'aro yes ũcio nĩwe gavana wa gũkũ etagwo Mung'aro Gideon na tũrĩ barabara-inĩ ĩtagwo ya Saragate bypass na barabara ĩno ĩconnectĩte kaũntĩ igĩrĩ ĩconnectĩte kaũntĩ ya Kilifi na Taita Taveta ĩtagwo Saragate bypass na harĩa tũikarĩte ndagĩka ĩno rĩ kuma harĩa tũikarĩte hau mũratuona rĩ gũthiĩ rami-inĩ rĩ no ndare makinya maigana 1 2 3 4 igĩkinya makinya mana kuma harĩa ndĩ gũkinya ngarami tondũ rĩ ha mbere yakwa actually tũrũgamĩte road reserve-inĩ tondũ ndĩ mũraihu nĩ merĩ actually nona ngari ĩno nona ngari ya erĩ mũgũnda thutha wa ngari ĩno no tondũ ndĩ mũraihu ona rĩmwe na nduthi nĩ rĩiganu no rĩu rĩ buroti twendia na thogora wa ciringi 200 ũkaigĩra deposit ya 50,000 peke yake nayo balance rĩ ũkarĩha na kahinda ka mĩeri yes koguo no ngene mũno tondũ andũ aya pwani makĩheo title deeds rĩ
Some of the people matietĩkagia nĩ tũkũhota kũheana title deeds, na nĩngũririkana ĩyo nĩyo yarĩ project ya mbere piũ ya andũ gũtũthima nayo kana nĩ tũheanaga title deeds, and people were shocked. Twathire live tũkĩheana title deeds. Andũ arĩa mena kũrĩa tũmatũmĩte andũ ao rĩu inyuĩ mwatũmĩte andũ anyu rĩ, some of them would call o event ĩgĩthiaga na mbere na maka express gĩkeno kĩao tondũ mationete ngondũ ta ũcio na matieciragia ũndũ ta ũcio no ũhanĩke. Rĩu koguo no wega ndirikanie mũndũ wothe ũtahotire kũgũra nginya ndaya pwani, ĩno nĩ project njega ya kwĩgwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mũndũ wothe ũretia mabu inbox, tũra make sure tũragũikĩria on time. Koguo we ũretia mabu nĩnjũ ũretio tũmĩirwo. Koguo thank you so much. Namba ya gwĩtia mabu nĩ 0798008008, 0798008008 kana 0720203721, 0720203721. God is really using you people. I have always wanted to buy a plot in Malindi, but God is faithful. I found you. Wow, thank you. Mudogo to Purity Modoni. Now that you found us, ukari utoigithie, inboxing ga tufagane, wegere gafuroti kena taito ke highway-ini. Aigwa, gafuroti kena taito ke highway-ini. Na ndemera telefara uthi. Taito didi ciothe cia beura ri. Yes. Ore twekire hende ya ndapwani ri. Oguo noguo tugeka. Wona twarikia kwendia twaruta taito didi ci ri. Tugakwira utuhe mundu representative. Uri okenda oke akuonere no tuhe mamu wanyu, no tuhe baba wanyu, murata waku, your brother or your sister. Nigetha tuke nake. Riu ndurefanya atiriri. Nuona haha tuikarite haha turugamite mini. Haha no makarugama. All right. Oha no makarugama. Yena ma ba. Mutu mundu tukaigera guku kilomita 5. Oha no tukarugama na tukamarahe na ndege. Na no tukamatwara kure iria-ini. Tondu maridi menyarigire irima. Na no tukamonia Vasco da Gama bridge, tukamonia Vasco da Gama pira, tukamonia beach cia maridi ciko ihana, tukamatwara na hari hatu nyamutoto tukora tunyoni turia. Tunyoni twacoga tweta kuguru kumu iguru uguo. Tunyoni tu uguo. Komodo bacio mothe. Na no wega ona wena kuuri aria mahotire kuriha ndayapwani na magituma ciaria o mokeri ndina maceri cio umuthi uyu matura na testimony ya kuoni ndege ona maundu maria monire ona guku guo no guo tugeka guku no guo tugeka uguo koguo ri mundu nyikare andu maikare metayari ngeriganiru. Wow, nanse mwaigitheka ndageitheka muno makiria. Anjago ni umwe wale maigithitie kule Miami. Aroiga thank God through Farodhi nilipata matu. Mungu akubariki, asante sana. Wow, watuthiete wega muno makiria. Na so today I made a decision and I was able to buy 2 plots na pesa za GAF. Yes. Huyo nimemjua. Ni Moras. Hata kuna mwingine anaitwa Anita. Sijui kama nisome hiyo jina ingine yake. Soma hiyo moja tu. Arauga kaide book and anoint for me 1 plot. Haya, by the way ri mundu wothe ukubuku muthi ni akano indero rucio tiguo. Tambe tigero uguo uria tambe tigero uguo tugi atiriri. Ati auga atia? Arauga atiriri, this is Anita Nyaga. Kaide book and anoint for me 1 plot. Oru ndaike no ri. Gumubukira plot number 61. O tugithia na mbere. Kumubukira namba 61. Paris Mogeraga tika minus explanation inafanya nywele isimame. Kwani iko na nini? Explanation hiyo athariria ati nginya iria-ini ri. I imagine muthenya ucio. Oh. Haya. Pastor. Anaitwa atia? Anita Nyaga. Anita Nyaga, twamuhe plot number 61. Anita Nyaga. Mtu anasikia kukuja tu. Number 61. Thank you kule nyumuletia mafu. Thank you so much. Fidelis Iduta Jeroge, mimi nataka kwanza nimalize ya Miami matu. Ndio igwa ndio gatumiriria riri. Andu acio maruga mekuga mega af. No tari unaona. Fidelis ire already ni investor wa Miami matu na kuya Qatar. Yes. You see?
he matua atuire. Eni. Yes. Ona ari oku Qatar he matua atuire. Yes. So mundu ngenda kwanointirwo muthenya wa rucio, please wona wa book utwire ni ukwenda kwanointirwo nigetha pastor amenye on time ni undu wa muthenya wa rucio, tondu rucio no tugakorwo ku guku tutira-inuka koguo na book asa gutingi-inukwo hapana atuendi atuendi Rekei guys endege utire tutirathie reke nyambe uri wa Ngaruiya thima hura andihagire ndege ana tumahanire ngira wa siku diroka sikuji raidi yana tariboti sikuji ndina kesha Eure Ego murenga ha kesha ai ndabata kesha joke aya koguo inyu muretia mabu no tunambe na kumutumira na nginya muthenya wa rucio turi guku Beuranga Highway Gardens guku mwena wa Malindi koguo ona rucio no tugakorwo tukiendia na rucio mundu taru no coga anoitirwo kiwanja giake ona hatiri na thina tukumucagurira riu uguo rucio andu no tumakanoitirwo koguo rucio umuthe guku ni Friday rucio ni Saturday koguo kire gwika ri uka inbox tuguikirie mabu ucagure tutingi kwanointirwo tatwirite exactly kuko akoro ni ugucagura na wende kwanointirwo ni Pastor Ngaruiya please ni ukuga on time na nigetha muthenya rucio tuko tugikatia tuko tugikwanointira na ndukareke broti icithire ma utagurite mundu witu nikia kinene muno makiria tugitiriha project ino ugaga no waiguire tukiuga ni kiambiriria kia Ngai ugaga no waiguite tukiaria uhoro wa ku make decision na go take a step of faith mama ucoke ukorwo mawauma ngu no hakorwo hena ruo muno no hakorwo hena ruo runene muno makiria koguo kesha rero tugwikira marindi Pastor Ngaruiya erwo atiga ihenya ati kwanja marindi kwina macambiki aingi muno mangenda kesha ikirwo guku na by the way ri no miona ngiuga akorwo mukabura ni macambiki kiria abacio ti macambiki akristiano moke mangiuka ingi muno bas riu ri tuga namba ya thimu ya baruthi ni 079 rekere mige kahora 0798 008 008 008 kana yakwa 0720 203 721 na ndimuria na gitio ni undu andra mathi na mbere kuri ha broti ciao cia Beuranga na kuria kungi mundu ngikora kenda gutuma mbeca tafadhali aiko no nginya wike thimu-ini yakwa ri ukamba ukanjuria ona ni tondu thaa ici kwanja ria mbia gucitumwa igacoka koguo ni wega wambe confirm na uko no uhote gutuma mbia icio through account kana na Western Union na nginya account by the way uko no uhote gutuma account iri no gwitio gwitia account na guko easier for us no utanamba gutuma please wambe turie nigetha tuhote ku direct haria ukuhota gwika ati gutuma exactly nigetha rukaye gutuma mbeca icoke taru muthe ndona complete magana meri no ende na complete no ko aina thina wa side wave ifakti ta he mundu atumira mbia tha ici acoka as you speak tuli haha cio na makihura thimu side wave ni raina icio na Safaricom on kiwe mundu agatuma side wave igacituma Safaricom igarega gukinyia Safaricom igacokeria side wave igakira wa kombrini makwa ni tuli na cirokire nitugo ikiria wataria kindu kiho na ku understand ri ugatumira uyo agatumira riu ri koguo we ukenda gutuma mbeca ri tafadhali igira inbox ni uria mundu atiriri gutumana na namba iriku handu ho tume ati cia gukinya ni cia hangi ni ciroka uguo ambe urie mundu tu okay na gitio kinene no gikoro ni ukwenda gutuma na account iri twetie account tukuhe account yes riu ri he mundu uria atiriri mtu anaweza shika kwa imani imani bila vitendo unaona imani faith come by hearing and hearing by the through the word of God faith come by hearing and hearing by the word of God so wetikio ri no wegwatire tha ici ruciu gwikinya miara hoto okone twina kesha guku ri ni kurikana kuri andu aria kanitha wa Catholic we guku matunyitire ugeni no nginya tumatungatire tuge atiriri faith come by hearing and hearing na ndine ke Biblia yuga by the word of God ndine ke kiraga by the word of God kugo witikio ri ni kindu kia bata muno ni gukona witikio okay so koguo uka inbox tha ici
na bantu goikeria haha uka inbox na please icon kwenda kuanointira muthenya wa rucio pastor ari guku muthenya wa rucio nigetha ahote gukuanointira. So please icon kwenda kuanointira ko region last time no wahetokirwo kana ogurite during the course of that week na nduna anointirwo, please uka inbox nigetha ahote gukuanointira. Please Mungu nimeshika number 78 kwa imani. Amen. Wow. Number 78. Ndio ucio nikuga nginya na mafu uyu kuringana na uria aria niguo narigwo atiriri kena nginya mapu ucio arari na waretereire kiugo aretereire kiugo kia muthi no ngio kunyita na imani nani mwingine maybe you have 50,000 there uri mabaruthi mamunjikirie magerio atwa mutawo baruthi Paris Mwangi. Okay. No ngio kunyita na imani ta Paris Mwangi. Maybe you here when agreesio 50 rimwe no wega gwika you just do things through faith. Ithe ndona umetugu area said we mareka. Hi, this is so and so from Sedwave. I wanted to reach you out because your pending transfer could not be delivered due to an unknown error. Ni ndeke nguire twina mathina makeja mbeca itiroka ucio ni transaction igiri cia kanjo tha ici David ni mwahokaku nari ukaga guturora tondu riu ri kiuga atia atiriri wait a minute 78 ndio Matthew abotige nikaigwa ndakira uguo tondu you Matthew 78 ni kulikana ndio Matthew na ndari na mafu na menya hena 78 hau tondu uga atiri aca madire na mafu barothi 78 hi mama we kiu no nginya ogure ucio wetekio wake ngori iguru ona wetekio cio waku kiu ngai no nginya provide mbeca cia kio aigoro amenya ati tingure na ndari na mafu tingure riu no igo murugo gatari nani aidenda 45 ero ni ngure ni ngwenda anointing iyo yaku Paris Mwangi iyo ni angegia imuna yakwa ndi no theri nyoneka ino theri gonia. Let me show you where the right technology ri dikire motek ndikwira ne nyigagira kure technology yani ugigira technology ure mo technology ure ne gwatuka pio nani enda gukeithia pio ate niko Saudi na kwanza nilikuwa nafagia compound nikakaa chini niwasikize Paris Mwangi ucio haya Saudi ni kuhataga compound eciria beikare theke atia atuthikiriria good na brot yake ni atweka reserved number 78 wow no wali sabe no mundu gwito Paris kogwa riu ka inbox ato Paris yo Mwangi riu ka inbox Paris 0798008008 kana 07 yakwa kana 0720203721 nigetha riu guikirie mafu one hare 78 na nigetha uhote kwigwatira broti yaku orocio korore mwega mundu ndakagerie gutuma mbeca atoritie hari gutuma nigetha itikaga gucoka please uwe konenda gutuma mbeca bauka inbox nigetha wirwo na mbere gutumira orocio korore mwega riu ri mundu ndiona ndino bafu maretia nikirona Davis haha uguo mafu the abundance of the heart the mouth speaketh magire aya riu ri good otogithiaga ri katuthiru magetagia riri magetagia mapu kona kata gutukira utinginya thaimo ndirakinya bale ndemo tiginyu ndirakinya yes I am so convinced to book another plot by faith next to mine so I can have two. Is number 63 booked? Katoro kare is number 63 booked? Confirm. Number 63 I'm very sure number 63 imeshaenda.
Nethiu. Iyo nethiu. Riu kire tugwika mundu gwitwo Purity Muthoni no tugwethere igiri inyitanite. Urekie kiu urari nakio tugwethere igiri inyitanite. Ndiguo. Wethere tha ici. No 5960. Haya. Tondu riri aiko ari 60 thini ku ari wa 64. Koguo ri tukunengere 5960. Mundu gwitwo Purity Muthoni 5960. Sawa sawa. Na uka inbox nigetha tukirarify horo ucio. Paris tukumuheriri 91 and 92. 91 and 92. By the way. Yeah. Numa. Yeah, that's okay. 91, 92. Maci handu hega muno makiri. Ndio ena mapu, koguo no confirm. Haya, confirm 91, 92 mundu gwitwo Purity. Tuwina mapu. Confirm hau nigetha hau niho twakuhe. Hapo ni sawa? Yes. Very good. Ni jambo ni ndari gwatiriri ni taore we kuri iguru ri nona ria ndurire tene ndire ni ndege ndiroka ni njata kwina njata ni njata by the way ni njata by the way ni njata na nona ngemirora oguo mirore ndaika ta 10 ni eheraga ni ndari gwatiriri kana ndege iroka ade ndikimara ndaika 10 tikagira kera tene mutiarora oguo karora njata kijega thikehera reke ngo njite kuona njata tene tondu ariri ona idea ya njata ndi handu igukaga ndari guka ndege no taruma hari eri ni ko nyuko na ngimirora ni na ni ndiramirora tiga wiki ri kuri gwa tere ketaroka na no yo tu na ere ne eta goriri eta gwata njata yo yeta goriri ya ndwiki aca ni ko njata ndwiki yeta goriri ona baundu baingi baritu Nyambure kile. Ye baba ya ndu kile ndio ndingwa njata. Nyambure kile muno we. Hetagwo riri. Ne ti morning star. Ona rucini kwari na huthira ya kuona njata ta ici nene. Rucini guka guthereruka. He mundu atira itagwo Venus. We ne no abia kura. Ti Venus. Venus. Pana. Icio ni ndu by the way Venus na Mercury na kiria. Mercury na Venus. Earth, Mars. Jupiter, Neptune, Pluto. Wow. Wewe ni do. Sisio sitado icio. Do. Planets Mary, Very, Mary, Jane, Sunny, Diujo Poncho. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn. Hapo ndio ita njata yake warie. Wewe mesirie tie we. No sio. Ani mure bibesirie tie we. Diwa Juda. Ati Jateria nene ya kiwarie. Wende yo aria kwaria gitwamba. Ucio we wiki no wendi naga. Kirete arata kwa ngiri 10. Ugorerio kiono ni Johana. Rwenda wacenjia kibugo kimwe. Kibugo kimwe. Amwe tetera ngije yotire mutingio. Adirikana. Aterere keke. Please get me what me how to send the money to book my kibugo kimwe. Ule. Mundi ha number 44 dai keno turi haha nawe. Haya, koguo ri mundu gwitwo Purity Muthoni eku. Purity Muthoni uka inbox tafadhali. Ucho nyegera na bruti cio ndakwira. Tumuhe 91 and 92. 92. Koguo Purity Muthoni please. Let's put number okay. Haya, aiga riri eke 64 remain arore ni iri kwingia ngioya. Wow, okay. That's okay. That's on your inbox actually. Nonye kule ndo moya prophetic number. By the way. Yeah. Yes. Prophetic one. Oh, what? Haya. So Purity eke guikirie mafu riu. Nda guikiria. So just select another one. Rojo gole mwega. Haya, thaici nĩ mabu tũraikiria andũ. Koguo ikorwo we interested na gũikiria mabu nigetha book na I have sent a message inbox to book 44. Nĩyo ka 44 44 Angelica. Yes Angelica. Okay. Ndakoda mũria rĩtwa. Eta Angelica. Okay.
Haya, Catherine iga yake ni ikirwo hakwa no into rucio. Catherine ngigi. Atiriri kwina the Morning Star. Uko na Morning Star? No etagwo Morning Star. Ni Saitani ali Morning Star na Jesu no agitagwo Morning Star. In the book of Ezekiel chapter 28. Biblia Lucifer was only anointed cherubim. And he was known as a Morning Star. Okay. Kwa naitwa nyota ya asubuhi. Right. Haya, Jenjaja leo karorie twiku. Tamutalie ko datu mama pisha please. Jenjaja twiriri twi kundu gitagwo Malindi. Tutire haraihu na nda ya pwani. Twi ndagika 30 kuma Malindi town, barabara-inĩ itagwo Salagate bypass. Yumete na rami kuma Malindi nginya haha turi tugacoka twira-mini. Mugunda uhutitie highway koguo twira-mini ona ithuĩ ngari irakirira haha turi. Sawa sawa. Yes, go hope na guku turendia 200 giki ni kiambiriria kia Ngai Beula Highway Gardens. 200 cash urihera mieri 2 no wambe wigirire 50 icio ingi mieri 2 githira ukorwo rikitie thogora ucio ni inclusive of title deed. Sawa sawa. Na Jenjaja ri okay ni box yakwa ndina ga surprise gake. Jenjaja haya na muthenya wa rucio kaundu kare twaritie last time yeto tugeke heka twaritie last time. Yes. Jenjaja wabe uingira in box yakwa. I have good news for you. Okay. Yes. Wow. Na karoka twagite twakaria rucio mutweterere ha mitambo-ini hari kaundu kega gagathie na mbere ha mitambo-ini. Nima kesho hii inakuja. Pastor, how long does it take kujua Bible hivyo ama what does it take? It will take a second. It will take hour. It will take years. It will take a month. But when the Holy Spirit sadi tuna kihujo kia Roho Mutheru. No Roho Mutheru oka thĩinĩ waku. The revelation of the word. All right. Kira rabatata makane Roho Mutheru wa Ngai. Mawage mwana witu Roho Mutheru wa Ngai. The level no dinakiuga farodhi na maista maina matikĩ na Roho Mutheru tondu. Ono ni moyo mwandĩko. Ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte rĩ. Ikoragwo ni Bible tuiga haraihu twarikia guthoma ni umenye nda wikare ukimehetukagira Bible study muthenya riu ri mabu ri Mr. Maina njigagiria Bible hau akaigiria mabu iguru gakunika Bible riu ri ahurira kanjorie tathie hau mabu-ini umenye niki kirathira mbere gomenya muno gwire turendi na black niki. I can tell you the meaning. Ule tali simwagire ariga for the as we speak sijui hata venye nimetaja hiyo 78 lakini I'm convinced ni kurihika in Jesus name. Receive that grace in Jesus name. And we are here today to commission you tonight the divine grace. Haya really Farodhi umenye da kuandikia SMS na mundu andika have written to Farodhi to book 77 for me by faith. Ko kuna mtu amekuandikia to book 77 for nini for her. Desi niriri nafikiri ni mso ni Purity mso osio mwana 64 ngo na 77 ya wacha niende kwa 77 noga hivyo 77 Matthew na ihadu kona hivi. Wow. All right. Na gari gwatiri irathirite hau atia kona hivi tondu anga ona idramionete. Aya. Koguo esa we mundu gwitwo mso. Yes. Purity Muthoni. Riu tukuhingira hau wegwa ne hinganire riu kaburizi tukurikiria hau murathimwo muno makiria. We love you people, asanteni sana. Uka inbox riu nigetha tuguikirie mafu ako ni ukwenda kwa nointiro muthenya wa rucio ni Pastor Ngaruiya nikio tuka nake guku tututhiendaga kuma tumutige Nairobi joke twirwo twanoindira Mr. Maina twambirie gutondoira koguo twendaga maundu mothe ma marindi tukirikia mundu othe gakorwe sawa tukambata Nairobi
Mundu gwitwo Ann Murimi ni gwenda woi kinya ria witikio na make decision nona guo raiga ona tungikira mwaka mugima no kuigwa mundu ngegitira tuongerere mieri ingi 3 sindio ukweli uongo ona tukoo turanira hatu kuiga mundu ari hena mwaka mugima no kuigwa ngikiuga baruthi kapotangiongerera mieri ingi 3 niki arenda ati baruthi witu it's better ingekuwa we pay the installment of 6 months. Is it possible cause na hii kazi ya Uarabu anyway tugane kurekesha kule Kingdom Seekers gitegero tukuma mothi na guo muthenya wa Sunday tukakona igongona inene muno. Service yitu ya Sunday na kuihurio na roho mutheru wa Ngai ugoka wihaririirie kuihurio ni roho mutheru. Paulo akiari ciugo icio ni nditiaga muno na ngakena muno kumenya no hote kwaria na thiomi kuri andu aria angi othe. Mundu wa Ngai njui ni kuri andu aingi marende ndimahoere na Ngai witu ni njui ni akumwika maundu mega na umuthi twina kesha. Don't miss tonight kesha and your life shall never be the same again. Na njui tugiwa mutharaba ni mwihokeku na ni uko iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuhoe gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku. We wariria ngoro cia thuri na atumia na anake na iritu Jehova undu ni twagutia na twakunenehia ni tondu ni wagiriire Jehova. Kwi mwari wa ithe witu aruta testimony igiri o hindi no twaria uhoro Jehova wa gutua matua na itua riria atua Jehova ni ona guoko gwaku. Undu uyu ndarekereria grace ino iguru riake, ndarekereria grace yaku iguru ria omwe witu, maguta maku no tugi wa ritwa riaku kuogoci na gitio kia ritwa riaku Ngai. Wothe wacoka mihuko-ini yake Ngai ona ucio waruta wia uria weka undu uyu ni ndagucokeria ngatho ni tondu wi mwihokeku Ngai. Ni kuri andu makinya matua ma mundu maingi makugura mugunda ma mawira magwika maundu manene angi mauga mena pain Jehovah decision, painful decision they want to make tonight and it is painful. Oh God, Jehovah, heal them, my Father. Fight all their battle, my God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We decree the grace of God. We decree the anointing of God. May the Lord be with you. May the hand of God be upon your life. And I decree your life shall never be the same again. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of the living God, Father, we pray and believe. Amen. Amen. Ugwa tukire ugwa ya testimony tukamiaria rucia mutimia wi haha. Right. Atua matua mangĩ. So andu mathie na mbere na gwitia mabu tugithiaga na mbere o tukiinukaga nima 0798008008 na 0720203721 na we otoete buroti guku beura ciguthira o wiroreire ciguthira o kiuga ni wenda kwambanĩrĩria na Ngai wihike mundu witu. Thank you.